Just imagine. Maundu maku magaikare makiri chonjo. Alright, riu hati undu tanganja tiga tuthie imwe kwa imwe nginya mwena uyu ungi. Na ageni akwa makorwo chano ni ugubangira microphone ya mutumia wina red. Bangira microphone ya mutumia ucio wina red niguo tukorwo tukimenya ni atia. Etiguo. Aya, mundu ugwitwo Recho turore nake Recho. Kendore Recho kana ni aroka. Alright, kamwire tubangiirwo microphone. Hello, we mwega? Ni kuinya twahinya na maitia pole. Aya. No. Hello. Riu bohore riu toni ndahura ri. Ngwendaga kwaria na mundu gwitwo Recho. We mwega? Riu uyu ni Recho turaria nake? Ni Recho Wanjiru. Ni ukinyire? Ndi haha murango-ini. We murango-ini? Riu ri. Uyu ni manyari urakuhurira. Hello? Yeah. Uyu ni manyari urakuhurira thimu? Wanjira ni ukinyite? Ndi haha. We hau murango-ini? We uraiyira ki? Ndiragira TV. TV? Ndikire nayo haha mwana witu. Ni ugiri. We umite ku? Moro. Aya, riu nie ngukwira congratulations na ngwire happy new year. Happy new year too. Ria muico warengirwo mbia cigana? Ciringi 49. Ciringi 49. Riu ga TV gaku gatikire haha kega muno. Itaragikona. Ndugikona tondu riu ukire na kuu nja riu ndugwicoka wiingire. No uriingira. Aya, thank you. Ucio ni mutumia kuma kuria Moro aretwo Recho gwicicio ucio arehetwo ni murio. Riu ndenda we wike rira hore star 292 hash na ngerora ndona microphone yakwa ni yathondekwo niguo ngwenda twambe twike. Riu ndenda tuthie imwe kwa imwe. Riu ndenda woe thimu yaku hore star 292 hash. Ungiora star 292 hash onawe ni ugakoira item yaku guku gwa kameme kayo kamuingi. Ni tondu indo line up ikihana uguo ndakwira. Alright. Aya, my sister we mwega? Mono. We witagwo u? Njitagwo Isabella Wanjiru. Isabella Wanjiru. Ucio ungi mwena ketagwo u? Njitagwo Mary Karani. Mary Karani. Yeah. Alright. Aya, riu ri Isabella umite ku? Nyumite Gitaru ward. Gitaru yo ni Kiambu County. Ndetiguo? Riu ri he mwana waku urite egwitwo u? Etagwo Stephen Wamai. Stephen Wamai. Na Stephen Wamai ni ngoretwo ngikira thiini wa Facebook ya Manyari Original na bicio he mwanake we hau na muithikiri tiguo? Na 17-year-old boy na ni orire na ngimenyithio ni nyina ni mundu special wa muciarite uguo. Ndamuciarite uguo. Thina wake ukoragwo wiki? Thina wake ni iguaga no ndaragia. Ni aiguaga no ndaragia. No ni agwetaga ciugo imwe na imwe. Okay. Orire ni waguciarwo ri? Aciaritwo 207. 207? Na riu araura mwaka wa 2025 2025 ni last year. Orire ku? Oririo ku Gitaru imirio musirucini. Okirio kama kawaida na agitiga nyua cai. To ni ndaimite na ngathi wira. Okira riu tuire tungi ni twanjirie ndacoka hwaine tene akirire na nyua cai. Twana twaku? Riu ni ndakinya mathaa ma 3 hwaine ri niguo ndamanjirie ndariku. Hau ngio ikinya ngita taxi ndware kahuho borithi. Na ngithi na ngithitanga. Na ngigithiururuka Gitaru taxi ngiethaga. No tutiamuonire. Ni ari ora ringi? Ndari ora ringi.
Nĩoĩ ku-operate thimu kana nĩoĩ namba cia hatirĩ namba oĩ. Athomaga kũ? Athomagĩra Kanjeru. Kanjeru nĩ kũrĩ cukuru ya special. All right. Na mwana ũcio ũkoragwo ahana atĩa, nĩ friendly kana rĩmwe nĩ atuĩkaga violent? Nĩ friendly, no ndakoragwo violent. Na ndarĩ ora rĩngĩ nĩguo? Na ndarĩ ora rĩngĩ. Wow. Na nĩ njũĩ nĩ ũkĩũrĩtie hĩndĩ ĩrĩa anathiĩ kwao kũu mũciĩ agĩcera ũguo? Athiaga kũu kwa neighbor. Na he handũ hakagwo hau ũguo nĩho aratũrĩte athiĩte. Andũ acio nĩ makoretwo mahinga na tũgitĩ tũkĩmoria magĩtĩra wa maĩ nĩ tũramuonete no rĩu kuma twahinga tũtiũkaga wĩra. Rĩu he neighbor wĩho ngĩmwĩra ahingũrĩre CCTV yake nĩgetha ngĩkĩone akĩhetũkire thaa cigana kana tũkĩone kana nĩ agĩcokire na mũciĩ. Twahingũra CCTV tuonire ahetũkire thaa 3 cia mũthenya na ndagĩka 19. Koguo kũhetũka ũguo ahetũkire wiki. Gũcoka tondũ twarorire nginya thaa 3 rĩ hatirĩ handũ tuonire nĩ acoka. Koguo ndacokire. All right. Na mbica ĩyo nĩ ĩkoretwo gĩtũmĩrwo nĩ andũ aingĩ, andũ a itũũra rĩu rĩa Kahuho. Na ngwĩciria nĩ ũmenyithanĩtio na makanitha-inĩ hena andũ manjĩrĩte. Na inyuĩ andũ a kũrĩa Kahuho mwena ũcio, Kahuho ĩriganĩtie na kĩ? Na matũũra marĩkũ mangĩ? Zambezi, Gĩtarũ ũguo. Mbica ĩyo nĩyo ya mwanake ũcio tarora hau thutha ũnjĩre kana nĩguo harĩa thutha. Nĩwe ũcio mwanake ũrĩa ũgwĩtwo Stephen Wamaĩ, nĩwe ũcio kũratuĩka ena wathe wa kwaria no nĩ tu wa kũigua. Nĩ iguaga no ndaragia. Koguo ũngĩmwarĩria nĩ akũigua. All right. Rĩu Stephen Wamaĩ agĩkorwo nĩ ũmuonete nyina akĩrĩ haha na akĩrehetwo nĩ mũrata. Nĩ mũrata. Nĩ Mary Karani. Rĩu rũgano rũu rwa mwana ũcio wĩ wa itũũra kana? Niĩ ndĩ mũrata wake njikaraga Kĩno. No rũgano rũu nĩ ũrũĩ? Rũgano rũu nĩ ndĩrũĩ kuma ũkĩambĩrĩria. All right. Na tũrakĩũria angĩkorwo he mũndũ wonete mwana ũcio ũgwĩtwo Stephen Wamaĩ, nĩwe tũretha nyina akĩrĩ haha. It's very sad. Mwana ũcio ndarĩ ora rĩngĩ no rĩu nĩ akĩũrĩte. All right. Ngũririkanie thĩinĩ wa Jamii Pishori Rice makĩrĩ na mũcere ũkĩrĩ na offer. Na mũcere wa pure Jamii Pishori Rice ũgayanĩtio na itengo ithatũ. Twĩna wa kilo 1 na wa kilo 2 na wa kilo 5 na kwĩna offer. Tarĩu for example wa kilo 5 umaga 1450 no rĩu ũrenderio 999 ũgaseva ciringi 450. Oho ningĩ wa ciringi kilo 2 ũgakorwo nĩ ũraseva ciringi 100 na wa kilo 1 ũgaseva ciringi ĩngĩ ciringi 50. Na ũngĩingĩra supermarket yothe ya Naivas nĩ ũkorwo ũkĩona mũcere ũyũ wa Jamii Pishori Rice ũkoragwo wĩ mwega. Ũyũ ndũkoragwo na gĩko, ũkoragwo wĩ mũtheru na mũcingo ũnugaga wega biũ. Na ũririkane ũngĩũruga nĩ ũrekanagia kamwe ndũgĩ confuse na ngima. Na ũngĩenda gũtuĩka stockist wa Jamii Pishori Rice kana ũtuĩke wholesaler waguo kana ũreherwo thukuru kana any institution ta thibitarĩ, ũkũhũra 0700 081 115 0700 081 115. Maũndũ maku magĩikare makĩrĩ chonjo. Thank you. Na nĩ nderwo ona harĩ o mwanake ũngĩ nake ũrĩte wa kũrĩa Limuru ũretwo Mwago nake ena the same problem na mbica nĩ mũgũkĩnjikĩria nĩguo tũkĩmenya nĩ atĩa. Rĩrĩa tũcoke he nyina wa mũndũ ũgwĩtwo Wamaĩ, nyina wa Wamaĩ akĩrĩ haha. No before then ndĩrenda we nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũgĩbatara nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo either ku upgrade TV kana thimũ ta ĩno, thimũ smartphone na kĩndũ gĩgwĩtwo shopping voucher kana nduthi. Hena mũkondoro na gĩtanda cia ngiri 25. Icio rĩ ũrĩa mũndũ areka rĩ nĩ kũhũra *292 hash. Wahũra ũguo ũkũheo item icio ciothe. Cagũra kĩrĩa we ũkwenda, twoye thimũ, hũra *292 hash. Na ũririkane ihinda rĩrĩ rĩa back to school harĩ ũndũ rĩu ingĩaria na management makũnengere ciĩkaci we ũthiĩ ũbange maũndũ macio mangĩ.
koguo hura *292 hash ni gukorwo ngigubanga oro riu. Alright, nyina wa mai ngunengere kanya waririe wa mai. Niĩ ndĩ Isabella Wanjiru wa Mai. Nĩ ndĩretha mwana wakwa Stephen wa Mai ũrĩa worĩire gĩtarũ. Rita rĩa mũico ndaiguĩte onwo hau Kanjerũ. Rita rĩa mũndũ wa mũico ũrĩa wamuonire mathaa ma 9 cia hwaĩ-inĩ. Mũndũ wothe ũngĩkorwo na wa Mai, nĩ ndĩramũthaitha tu anjokerie mwana wakwa. Nĩ mwana ũtaragia na mũndũ wothe ũngĩkorwo amuonete o harĩa angĩkorwo arĩ, ono aribote handũ hothe hena borithi nĩgetha mwana wakwa atuĩke wa kuoneka. Wa Mai, nĩ ndagwĩta harĩa ũrĩ, mũndũ wothe wĩna wa Mai aigue tu kĩrĩro gĩakwa anjokerie wa Mai. Right. Twina nyina wa Mai haha, na nyina wa Mai arahoya mũndũ akorwo ena mwana wake amũcokie. Na nĩ ngwĩhoya na gĩtĩo gũtikagie mũndũ ũkũmũgera ngero, na nĩ njũĩ andũ aitũ nĩ makoretwo na ũhoro ũcio wa kũnyitanĩrĩra. Hangĩkorwo he mwana ta ũcio kuoneka, nĩ njario na ihenya, nĩ kũnjetha nĩ kaũndũ kahũthũ mũno. Ngera thĩinĩ wa Facebook Maniari Original, ũnyandĩkĩre ndũmĩrĩri yaku hau, hena namba hau ĩrigĩtie na 91. Nyina wa Mai, toya gwaku na igũrũ kwa ũrĩo tondũ kũrĩ Ngai ndĩtiguo. Wĩ ciana cigana? Ndĩ ciana 4. Wa Mai nowe special? Nowe special. Na nĩwe mũkũrũ? Nĩwe mũkũrũ. Ndũkamake, ndenda wĩre Ngai, we Ngai. Nduga we Ngai. We Ngai. Nĩwe waheire wa Mai. Nĩwe waheire wa Mai. Mwana wakwa wa irigithathi. Mwana wakwa wa irigithathi. Na rĩu ndĩ haha ndĩ na maithori. Ndĩ haha ndĩ na maithori. Niĩ ndiũĩ kũrĩa arĩ. Niĩ ndiũĩ kũrĩa arĩ. Ngai mũgitĩre harĩa arĩ. Mũgitĩre harĩa arĩ Ngai. Na ũmũnjokerie. Na ũmũnjokerie. Gĩta kĩheo gĩakwa kĩa mwaka mwerũ. Gĩta kĩheo gĩakwa kĩa mwaka mwerũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndawa na ndetĩkia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndawa na ndetĩkia. Amen. Amen. Rĩu rĩ, Ngai akĩigua. Ndĩtwĩtĩkĩtie Ngai. Biũ. Na githĩ ona toya ningĩ ũtũmĩte ningĩ ũkorwo ũkĩte gũkũ gwa Kameme, tondũ na kanya gaka kuona ningĩ no kĩama kĩa Ngai. Nĩguo. Ndũgĩtĩkie Ngai he ũndũ areka. Nĩguo. Na wikendi ĩno ndĩgũthira mwana atonekete. Nĩguo, amen. Rĩu ndenda ũthiĩ ũikare na thayũ. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ndutaga wĩra wa saruni. Kũ? Kĩno. Ndĩrenda ona ũmũthĩ wathiĩ ũhingu. Nĩ ũgũthiĩ kũhingũra? Nĩ ngũthiĩ kũhingũra. Ũhingũre na ũcamba na ũmĩrĩru, mwana nĩ egũka. Nĩguo. Githĩ tiguo? Aya mũthiĩ wega, na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa mũrata waku ũgĩũka gũkũrehe. Mũrata wa nyina wa Mai, Ngai akũrathime. Amen. Na gwĩke wega, githĩ tiguo? Amen. Na ũthiĩ ũkĩmũmagĩrĩria mwana nĩ egũka. Nĩ tũrũmanĩrĩria nĩ rũgendo rũritũ ruo. Gũte mũndũ gatikoragwo karĩ ũndũ kahũthũ. Nĩ andũ matamenyaga mũndũ kũũra. Ya gũkorwo rĩngĩ he mũndũ wĩroragĩra njanjo ũkarigwo aya maroiga atĩa. Nĩguo. No nĩ njũĩ rĩu we nyina wa Mai, we nĩ ũraigua, we nĩ wĩna ũritũ ũcio. Nĩguo. Ona mũrata ũyũ wa nyina wa Mai, ona nĩ njũĩ nawe ũndũ ũcio no kũ-affectĩte. Nĩ mũritũ, nĩ ũtũritũhĩire tũrĩ arata. Wĩragwo ritho rĩrĩragia kĩ? Iniũrũ. Nĩguo. Tondũ rĩu rĩ ndũngĩikara na thayũ mũrata waku atarĩ na thayũ. No niĩ ndahoya Ngai mwaka ũyũ twaingĩra wa Mai onekane. Nĩguo. Na onekane mũgima. Nĩguo. Na agwĩre moko-inĩ mega. Tondũ nĩ kũrĩ Ngai. Nĩ kũrĩ Ngai. Haya, ndĩrenda mũthiĩ nĩguo rĩu na mũririkane wĩra tũtirĩhagia ona na ndururu. Ndũkanahũrĩrwo thimũ mũndũ akwĩre atĩ nĩ tũrarĩhia. Nĩguo. Thank you so much. Thank you. Thank you. All right. Ĩno nĩ thabarĩra ya njanjo kuma gũkũ DSM Place Kijabe Street. Nyina wa Mai nĩwe ũcio na nĩ aimagara. Na ithuĩ tũkwĩhoka Ngai ũcio wonaga hitho-inĩ nĩ arona kũrĩa wa Mai arĩ na aĩtĩkĩrie wa Mai acokerere nyina. All right, thank you so much. Nĩ ndĩrerwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo
Emudo ugwitwo Karo all the way from the US. Arajira thank you ni tondu wa kwea rugano rwa wa mai. Na rero kuhitukira Facebook. Oni umwe wale maradumeire mbica icio cia wa mai na ni njui wa mai ni ukorwo akioneka. All right, thank you so much. Ado ndenda utonye thiini wa soko mulwa right now. Ni tondu indo ici cikiri kuo TV ici cia wacioneta ku kindu gigwitwo a digital TV ino ina YouTube, kindu gigwitwo Bluetooth, Netflix. Ino nginya ni uko connect na thimu yaku ekorwo ukiona indo iria urenda kuona ndio boekete riu agikohe kindu kuonagira thimu-ini no ugitume no umekire direct ikorwo ukimionera thimu-ini no uramionera TV-ini. Oho nguririkania hena gitanda na mukondoro cia 25 shopping voucher ya 25 duthi ya 50. Alright, na thimu 10 orona ho gwa shiringi 25 no yetereire hura *292# na uririkane no to convert leo ihinda riria ko wina back to school no converterwo tuike kashi niguo we ukorwo mundu wi chonjo. All right. Yeah, all right, thank you so much. Haya na leo ndero thiro garano iro roge urera hore *292# uheo indo icio ciothe ucagure one item only. All right, Madam Jambo. Si jambo. Uhoro waku? Mwana. All right, wetagwo Njĩtagwo Margaret Wanjiru wa Ng'ang'a. Margaret Wanjiru wa Ng'ang'a. Wanjiru. Umĩte kũ? Niĩ njikaraga Kantafu. Kantafu. No ndo njiarĩtwo kũndũ gwĩtagwo Nyandũma. Nyandũma yo ĩ Kiambu. Ngahika Kamburu tũgĩtigana na mũthuri. Okay, mũgĩtigana na mũthuri, mũndũ agĩthiĩ njĩra ciake. Mũndũ agĩthiĩ njĩra ciake ngĩthiĩ Kantafu. Ũgĩthiĩ Kantafu. Kantafu nĩ kũgũra wagũrire kana gwathire? Nĩ kũgũra ndagũrire. All right. No nĩ wagĩtigĩirwo ciana kana gwathire atĩa? Ciana nĩ ndatigĩirwo. Ciana 4. No ciana icio ndirĩ ndacihe kĩrĩa tondũ maimananĩire na baba wao. Ũguo rĩu cio nĩ baba wao na nĩ ciakĩte nginya kuo. Ona toyo ndĩracaria rĩ aikaraga kuo. No rĩu we nĩ ũrona he bata wa gũtinda ũkĩmera? Kĩrĩa gĩatũmire mũmena? Hatirĩ bata tondũ nĩ baba wao na ndirĩ ndamuonia ũngĩ na we nĩ ciana cia ihĩna nĩ ũkĩũĩ mũthuri no mũthuri. Rĩu we ndeto cianyu cia wendo nĩcio ciekire atĩa? Nĩcio ciambirire. Ciathongomanire. Na niĩ mwaka mwerũ nĩ ndacemania na mũtumia mũgĩ. We wĩ mũgĩ ndũihũrĩtwo nĩ ũrimũ hakiri-inĩ tondũ rĩu gũthiĩ kũhe ciana ũru wa ithe kana we wĩ mũthuri kũhe ciana ũru wa nyina ũcio nĩ ũrimũ tondũ inyuĩ nĩ wendo wanyu wathirire. No rĩu arĩa nĩ thakame. Ndakwĩra. Acio nĩ thakame. Rĩu no ũthire athiĩ akĩonorio thakame ũgĩkĩre ngĩ ũrĩa ũgũkĩendaga na gũtingĩkĩhoteka. Rĩu rĩ ũkĩrĩ kũrĩa Kantafu no kwega? Kantafu no kwega. Kantafu nakuo no kariũa. Nĩ gũkoragwo na kariũa na hau ona niĩ no ngoragwo na kang'ũndũ hau Kantafu. Phase K. Rĩu twarĩkia Kantafu rĩu ga shopping center rĩ ũthiĩte tũraikũrũka rĩu ũthiĩte na o tu o hĩndĩ warĩkia ga shopping center ndũthiĩte mũno nĩ harĩ njĩra ĩtagwo Kimani Road na nĩyo nyingĩraga yathondekirwo nĩ mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Kimani wa Dolphin. Rĩu ũkũingĩra nayo ũikũrũke ũhĩtũke kwa ngũkũ akinya kwa ngũkũ rĩ o hau gate ya kũingĩra kwa ngũkũ rĩ just opposite niho kũingĩra some meters ukinye rĩu nĩ ndĩũka ndĩkĩmuonia harĩa ng'ũndũ yakwa ĩkĩrĩ mũgaikara mũkĩndoragĩra nake mũtumia ũyũ nĩ mũrata wakwa nĩwe ũtũmire njũke gũkũ nĩguo hau handũ hendagio marenge na ndĩrĩ ũmwe wa kũmendia mũrutaga kũ
aku mĩgũnda koguo nĩ makũraga mũno kũu tarĩu kwĩ mũndũ ũrarĩmĩte na maĩ namo marendirio mũthenya ũmwe maraiyĩrirwo mũthenya ũmwe marathi one day marathira koguo nani no ndĩmahande ni kwanja ũrokorwo na maĩ wagĩka atĩ wakiumĩra nĩ ndaumĩra all right thank you irenge ũkĩendia magana merĩ mũgũnda rĩ ũgũgĩka atĩ ũgũkĩonjoka nĩguonjoka rĩu nĩ nyendaga gũikarania na andũ ta inyuĩ marahe idea cia rĩrĩ cia kuona mbia na we mwaka ũyũ we ũrathikĩrĩria nĩwe ũranjĩrorera so rĩu kaingĩ andũ arĩa niĩ ngwenda mũikaranagie nao nĩ andũ arĩa marakũhe idea cia gũtũma ume refu ĩno ũthiĩ refu ĩyo wengĩ no ti ndeto cia mũceneneko nĩ tiguo nĩ rĩu aya akĩrĩ andũ a biacara rĩu rĩ mũtumia mũikarĩte nake hahetagwo atĩ ta nĩ egwete Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Njeri wa Kamau. Njeri wa Kamau. Kuma Kantafu no njiarĩtwo Gatũndũ. Nyũmba itũ yathire ĩgĩthiĩ rĩu nona Kantafu gwatuĩkire o Gatũndũ ĩngĩ na no wega. Rĩu rĩ Margaret ũyũ ũrĩte etagwo atĩa? Etagwo Gabriel Kamau wa Mwaura na nĩ aitaga Paragaca kana Sudu. Paragaca. Kana Sudu. Rĩu rĩ Sudu kana Paragaca rĩ nĩ wa gũciarwo rĩ? Nĩ wa gũciarwo 1995. 1995. Rĩu arorire rĩ? Orire mweri wa 3 2022. Na aikaraga Kĩhenjo Kambũrũ kwa baba wao. Gwĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩhenjo? Kambũrũ Gĩthũngũri. Kwa baba wao. Mũthenya ũmwe rĩ agĩũka akĩnjĩra nĩ marũa na mũndũ no niĩ ndahũrĩirwo thimũ nĩ arĩa mahũrĩtwo metagwo mbarĩ ya nyina mũkuhĩ agĩtuĩka nĩ mahũra mwanake wĩtagwo Jose na marenda 40,000 niĩ ngĩmera 40,000 rĩ ndingĩruta ningĩ mũndũ mwaganu gũtirĩ mũndũ agĩrire kũhũra ũrĩa ũngĩ ndingĩmũrutĩra 40,000 nĩ kwagana tũikarĩte thikũ igĩrĩ rĩ agĩũka oka akĩnjĩra ũrĩa eka na nĩ mekũnyitĩtwo we acomoka moko-inĩ ma borithi oka gwakwa ikarire thikũ 3 niĩ ndĩ Tara thiaga thoko Tara rĩ ngĩhũrĩrwo nĩ mũtumia wĩtagwo Wangarĩ arugaga cai akĩnjĩra wĩkũ na mwanake waku nĩ akũnjũragĩra thamoci ngĩmwĩra ndũmwĩrute nja kana ũcarie mũndũ amũrute nja njikarangĩte rĩ ndĩ handũ hetagwo Haũkũ rĩ ngĩhũrĩrwo nĩ my sister wĩtagwo Wangarĩ akĩnjĩra wĩkũ ngĩmwĩra nĩ gũka njũkĩte akĩhoria thimũ ngĩũka gũkinya handũ hetagwo Nimu Road rĩ my sister ningĩ akĩhũrĩra akĩnjĩra ndũrĩ ũrakinya ũcio ũhoro ũgĩkinya hau Manyarĩ nginya mothe ũyũ na my sister agĩthondeka ũthũ ona ndanjĩrire ũcio arorete ũũ kana arorete atĩa kinya ũmũthĩ niĩ ngeretie gũcaria mwana ũcio wakwa na harĩa ndaingĩra acio aitũ mũikaga nĩ ũgo ndathiĩ rĩu magatua atĩ rĩu we rĩu kũrogo ũraroga mwana yani ndĩramũcaria kiugo ngakiuga ndakĩmũcaria ningĩ ũcio Manyarĩ ũkangua ihinda no igana nĩ ndoima topic-inĩ ningĩ nĩ ndagĩa maũndũ mangĩ makũngia reke nyambe ngwĩra mũndũ wa Kantafu rĩu niĩ nĩ ngwĩtĩkĩra ũrĩre nĩ tondũ wa mwana waku kũra no niĩ nĩ ngũkũgiria ũrĩre tondũ nĩ ũrerirwo atĩ nĩ wathire gwetha mwana kuogo tikĩo kĩrandĩria nĩ mwana reke twambe twarie mwana nĩ waku githĩ tiguo rĩu rĩ ona kono wathiĩ ndũgĩthiĩte kwago ngwenda wambe kaũndũ gaka ũkahũthie gatigacoke gũkũrakaria mũndũ ũtarĩ wata mũndũ rĩ ndangĩmenya ruo nwanyita nĩwona metha ya kagoni thĩ ti ya gũkũ kwanyu abotige na metha abotige na metha oro ũguo twambe tũtige wambe ũtigane na metha ngwĩre atĩrĩ
Andũ acio marakwĩra atĩ anga nĩ wathire gwetha mwana kwogo rĩ, ũndũ ũcio ti ũndũ wa gũkũrakaria, tondũ mwana nĩ waku, na korwo wathiĩte kwago rĩ, nĩ kũrĩha mũndũ arĩha, nĩ wambetĩtie mbia no ngoro wametia mbia, koguo ndũgacoke gũthumbũrwo nĩkĩ nĩ ũndũ ũcio. Haya, he karwĩmbo twainaga tene atĩ wanjĩta ngui nguagwo nĩkĩ nĩ randiroba, wanjĩta ngomagĩra kĩ gĩtanda gĩa bono. Niĩ ndĩrakĩona nĩ mũraririkana nĩ kaũndũ kangĩheragwo, wanjĩta ngui nguagwo nĩ randiroba, wanjĩta ngomagĩra kĩ nĩ bono. Kĩũndũ kĩrĩa we waikio rĩ, ũgakĩgarũra gĩgatuĩka kĩũndũ gĩtagũgũthumbũra, ũgagĩtuĩka kĩrathimo. Tũwe hamwe rĩu koguo ũhoro wa we gũtũindaga ũkĩmakio nĩ andũ ti ũtinda ũkĩmakio nĩ andũ, ona no marĩkorwo nĩ kĩũndũ githĩ tiguo. Aya, rĩu rĩ, mwana ũgwĩtwo Gabriel Kimani we nĩwe tũretha, Kamau, Gabriel Kamau kana Paragaca kana Sudu, we nĩwe tũretha. Haya, nĩ gwathire ũguo ũkĩgĩa na kaũndũ ga kũhĩngĩrĩcana, mũkĩrũa ũkĩhũra mũndũ wetagio ngiri 40. Rĩu rĩ, ona arĩa mwarũire nao rĩ, rĩu ona ũndũ ũcio nĩ wariganĩire kuma 2022, ona thaa icio ũngĩũka gũtirĩ cira ũngĩkorwo wĩho, ona korwo cira no ũkorwo wĩho, ona kũngĩkĩrwo ciringi ngiri 40 rĩu ti atĩ nĩ mbeca cigũgĩtũma rĩngĩ ũgĩthiĩ mũno, kana ũtũre ũraragia mamu wanyu na thĩna agĩthiaga na njĩra. Kamau, coka na mũciĩ. Gabriel Kamau, Paragaca kana mũndũ ũgwĩtwo Sudu, coka na mũciĩ. Nĩwe ndĩrarĩria oro rĩu. Haya, na inyuĩ mwĩraga mũtumia ũyũ atĩ nĩ athire kwago, inyuĩ tiganai na ndeto cia ciana ciene. Akorwo mwana ndũtete mwana wekira, na tũrathomire maandĩko maroiga atĩ itiga gũcoka gũtonyerera maũndũ ma andũ arĩa angĩ, wĩrutagĩre na wĩre na moko maku, twĩ hamwe. Na gĩthũngũ yugaga mind your own business. Alright, rĩu nĩ twarĩkia ũhoro ũcio. Rĩu nĩguo nyina wa Kamau ndĩmwĩre arĩrie mũriũ, ndenda we nawe wĩbange, tondũ nĩ njũĩ nĩ mwaka mwerũ, cenjia indo iria wĩnacio. Ga TV kau kararĩ na gĩkonyo, kau karonanagia maninyarĩa na mbura, ndĩrenda ũcenjie, tũkũnengere TV ĩno 32 inch, kĩndũ gĩgwĩtwo digital TV, ĩno ĩna YouTube, kĩndũ gĩgwĩtwo Netflix, Wi-Fi, maũndũ macio mothe. Kana okorwo nĩ thimũ ũrenda ũcenjie thimũ, ũtige gũcoka gũkoragwo wĩna karĩa ga kũhihinya mbembe. Haya, ĩno nĩ thimũ ya ciringi ngiri 30, ĩno nĩ kĩndũ kĩega. Oho ndĩna kĩndũ gĩgwĩtwo shopping voucher, nĩ mũraiguĩkana horerai. Haya, oho hena shopping voucher ya ciringi ngiri 25 na gĩtanda na mũkondoro cia ciringi ngiri 25, na icio no tũkũnengere ciĩkaci ũkorwo we ũgĩka maũndũ. Nĩ njũĩ na maũndũ maingĩ mũno we, maũndũ ma kũrĩhĩra ciana thukuru, maũndũ ma gũcokia ciana thukuru, maũndũ maingĩ, rent. Ndenda woe thimũ yaku, twoya thimũ yaku, ndenda tuoe thimũ. Maũndũ marĩa mangĩgũteithia nĩmo ndenda gũkũnengere *292#. Twoya thimũ yaku, okorwo wĩ matatũ-inĩ kana wĩ mũciĩ kana harĩa ũrĩ, this can change your life. Na nĩ gatagatĩ ka 20 bob na ciringi 59. Aya, rĩu rĩ, nĩ wahũra ũguo cagũra item iria ũkwenda. Ndĩrenda we ũkorwo indo iria cia gũkũ nĩ nyingĩ biũ. Hũra *292#. Are we together? Thank you. Mwangi wa Hira nĩ ndakuona, Wanjĩra happy new year. Happy new year. Thank you so much. Shege wa A to Z nĩ ndakuona na wewe ichonjo. Nĩ ũrarugire mwoka kana ũrĩa old year? Alright, sasa. Rĩu rĩ nyina wa Kamau. Ndĩrenda rĩu warĩrie Kamau. Nĩ waigua ũhoro ũcio ndakwĩra? Tondũ andũ acio makwĩraga ũguo marenda ũkue. Kue ngoro. Rĩu tiga nginya gũkua ngoro, ũkue. Magoka mathiko maku, ndũthikĩrĩrie, magoka mathiko maku, mererithie maithori ma maheni, na hĩndĩ ĩyo nginya nĩ mathimithĩtie kanyama harĩa rũgongo na mũcuba. Marenda ũkue magoka sherehe. Nĩ ũkwenda ũgĩkua. Bas. Rĩu teta mwana waku na nĩ njũĩ mwana nĩ egũka. Amwĩta Kamau ũkamana ũcoka na mũciĩ. Kamau, nĩ niĩ mamu wanyu ndĩ gũkũ gwa Kameme. Na ndĩ mũhatĩrĩrĩku ihinda inene nĩ ũndũ waku. No ndirikanaga mũthenya ũmwe tu, mĩthenya ĩrĩa wathiaga kĩbarũa, mũkaruta kĩbarũa na ndũng'ũ, ũkaheo 600, makĩheo 600, ũgoka ũkaruta 300 tũrĩ ithuothe na ndũngĩcokia atĩ nĩ moima wĩra. Niĩ Kamau nĩ ndĩrona korwo wĩ mũciĩ tũnyitanĩte tũngĩrĩ mbere. Ndũkareke herithĩke rĩngĩ Kamau, ta rĩu nĩ ndanyitirwo nĩ pressure. Honokia mbia cia ng'ang'a wanyu nĩwe ũndũragia thibitarĩ. Ndakũhoya ũcoke na mũciĩ. O ũrĩa kũrĩ,
ucoke na muci uhorerie ngoro yakwa ona cia andu acio angi na ariũ a nyũkwa ona ndungu ni athire Dubai na tinda akinjuria kana ni ndakuonire tamwere nginya mathina ni mathirathirire mathina ni mathirire mwere okay uka mwere natiga gwitigira mundu no mendetigagira coka na muciĩ riu ndĩrenda mũcoke na muciĩ riu na kantabu muthie wega ngai amumenyerere na niĩ mwana nĩ tũkũmwĩtĩra mwana nĩ agũcoka amen riu ri andũ acio maratinda riu makĩenda ũkue ri marenda ũkue riu wĩke atĩa na mũndũ ndakĩrutagwo rũa ta mbũri atĩ rũthondeke ndarama nguga atĩa manyari riu kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka ndĩrenda wĩke wĩyũmie ta kahuno ka ndengũ Nanyita? Otue ndĩrenda rĩu ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo don't care attitude. Twĩ hamwe? Tondũ watinda ũgĩkuania rĩu nĩ ũgũkua. Angĩkorwo na metha ya kagoni nĩ maugaga nĩ ũgori. Ĩrĩa ĩkoragwo mĩtandao-inĩ na rĩu ndĩrenda ũtinde ũkiuga ũhoro wa maũndũ macio. Kũu tigana kũu. Rĩu rĩ, twaiga ũtigane na maũndũ macio. Rĩu kaũndũ kau anga no karagũtindĩka mũno. Nĩũĩ. Ore njiguaga no niĩ njũĩ na Ngai wakwa thikĩrĩria rĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ tondũ andũ acio muoroto wao marenda ũkue rĩ rĩu gũtindanĩra tondũ nĩ werirwo atĩ ũgo ona matigwĩte kwanja we wĩ mũrogi matigwĩte kama egũgũtwara ku ngwĩrire ndakwĩra kumanagia na thaa ici ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo don't care attitude na mwaka mwerũ he mũndũ ũmwe ũranjĩrĩria atĩrĩrĩ atĩ ndegũcoka gũkira mũndũ amũruma nake akamũruma matĩ magethĩranĩria ndegũcoka atĩ kũrara atĩ akĩrĩra atĩ tondũ nĩ arumirwo atĩ makarĩkania hau akamũhe cĩnji amũikĩrie irumi cia 500 na anyway na njĩra ngwĩrĩra gũkwĩra atĩrĩrĩ rĩu ndũgetĩkĩre mũndũ o wothe agũtue gĩteremo twĩ hamwe nĩ twakena Ngai akũrathime we ndirenda kĩũndũ kĩu tondũ nĩndona kĩũndũ kĩu nĩkĩo gĩatũma nginya rĩngĩ ona ũtukũ karara ũtarĩ toro atĩ tondũ nĩ wĩrirwo atĩ nĩ wathire kwao kwanja reke ngĩkwĩre nĩwona mũndũ mũgo ona matiugĩte ũru ũgo nĩ kũragũra nĩ rĩrĩ nona ndagĩtarĩ nĩ mũndũ mũgo mũrogi nĩwe mũru andũ matirĩ manyita difference ona gũkũ ũkire rĩu niĩ ndĩrĩ mũndũ mũgo nĩ akoragwo akĩragũra anyita mũndũ wĩna mbũgũ na nĩo metaga wa mbũgũ twĩ hamwe rĩu koguo nonga makwĩrire wathiĩ kwa mũrogi aca rĩu ndũgĩtĩkĩre no wagĩthiĩte ona kiuma kwa mũndũ mũgo manyari yes mũgo wa kĩbirũ ndĩrenda gũkuonia atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ mũnene moigĩte marenda tu ũraragio ũtarĩ toro nĩguo haicie thakame ũkue magoka cerehe gũkũraga ngoro na ngĩro moigage ndũrĩ hakiri nĩ ũgwĩtĩkĩra aca niĩ hakiri nĩ ndĩ githĩ ndũrĩ hakiri mũndũ ũrahota kũgũra mũgũnda kantabu nĩ Ngai atĩ rĩu ũhoro wa mũndũ mũgo nĩ gũcoka gũgũthumbũra ndũgũcoka kũngĩa rĩu githĩ ndiagũtheca njanjo ndũkiumaga ũikare wĩ kairĩtu gakeni ĩni na waikara ũguo ũkamba ũkarĩa irenge igima nĩ ndĩraririkana rĩu ũyũ ndĩrenda ũthiĩ nginya mũgĩthiĩ ũguo ũndũ ũhoro ũcio atĩ nĩ mũndũ mũgo aheherie nĩguo ahingũrĩre ngoro Ngai arehe mwana nĩ twaiguana haya alright reke ndĩmwĩre andũ nĩ marĩ ciugo ndũrũ na andũ no makwĩre ciugo tu nginya wĩite nginya ũkue na muoroto wao ũkoragwo ũkue nĩguo magoka mathiko magĩe cerehe ndũgetĩkĩre alright rĩu ũrĩa ndĩrenda we wĩke na ndĩrenda wĩhe rĩu werũhie indo ciaku TV werũhie thimũ werũhie korwo nĩ thimũ ĩrĩa rĩu ya tachi gĩtanda na mũkondoro tũgũkũnengera 25 ũthiĩ werũhie ngĩrakwĩrire gũkoma wega mũndũ ũkĩraga wega no gatinda wega twakũnengera 25 we nĩwe ũkũmenya kana nĩ gĩa 3/6 4/6
5x6, 6x6, nä kå rä nginyagia 7x7, 8x8. we nä we å kå menya kå ringana na karumu gaku å rä a kaigana, nyå yaku å rä a ĩigana. Alright, na he må ndå roigire atä å ngä korwo no å mä ire gä tanda mwena å mwe peke yake, tondå mwena å yå å ngä nä rå thingo. Not yet. Wä rutanä rie ndå kamake. Aya, rä u ndenda wä ke å guo ä å hå re star 292 hash. Twaha thimå star 292 hash. Na we hage korwo ni uracokia ciana thukuru, this shopping voucher no iguteithie muno, ni 25,000. No we mafuku, no we indo iria ciothe ukwenda, na no tuo ni gekashi maundu maku makiagire, ndenda hore star 292 hash. Warikia gwika uguo, riu we uhorere oro uguo, hore star 292 hash. Na ndiä kä rä a gä tåmaga andå we wacoka gå tindanä ra na andå nä å gå kua. Na andå å ngä coka wone nä mendete andå magä kua må no, tondå nä å rona mä tandao-inä nä moragire ng'ania ndiå nä kaå ndå kareko kau andå marakenerera makenagä rä ra må ndå agä kua. Na njugire må ndå ndakä rutagwo rå ta mbå ri rå thondeke ndarama, må ndå no gå kua kuaga, na må ndå cio muoyo no atå teithie kaba må ndå e muoyo. Alright. Ndenda cege å he kä rä u gä gwätwo baba oro rä u, na nä guo rä u tå rå ge ithaa rä a thaa igä rä. Are we together må ndå gwätwo cege? Alright. Thank you. No hå re star 292 hash. Choose your item. Wago wa Kameme kayo kamuigi ne wogereirwo ugakindirwo hinya maita mana makeria arahoka sajamuka kuigagara homoka otafarira nenyogere hinya maita mana makeria arahoka na gatonyo wa bugwe men vinashara hinya thaa inya sajamuka na muthoni wa Keruba na Chef Gathemba thaa inya hinya thaa inyanya kuigagara na gafaile Dennis na Goni wa Thoita thaa inyanya hinya Vinashara homoka na Man Simon na Kata Vinashara gina thaa ina utuku Kameme kayo kamuigi Dose ya muago leo ni 4 times stronger. Alright, thank you so much. Guku niguo Kameme kayo kamuigi riu ni guthie mwe kwa imwe gutwarana na tabarira itu ya njanjo na tukora kuheana pole citu kuri mheshimiwa Gakuya ni undu wa gutigwo ni mami wao Alice Wangari Gakuya. Mathiko ni umuthi kuria mugunda-ini wao Makomboki, Murang'a. Mheshimiwa Gakuya na niwe uikaine na ritwa ringi ta Basu, mamu wao arahurukio muthenya wa umuthi na poleni sana. Alright, tugithiete oro wega na gwenda utige gutuika riu ati mundu muhoreri mwaka uyu andu ni megukuraga we. Riu ndirenda waikare on defensive mode. Riu mutumia ta ucio uma haha riu ahetwo riu ati wira wao mundu aikara akamwira kwanja we ati wathire kwi mundu mugo uthia kuriago guthie gwetha mwana waku, na tondu ni mwana wake aretha we uraturwo niki we na andu ta waku riu ugathie kwetha kurio we ugwetha andu no makugurukie. Aya, ndirenda we umenye thiini wa guku gwa Kameme kayo kamuigi twina mucere wa Jamii Pishori Rice uyu na ni mucere wa white pure ni pure undu koragwo na mahiga ndutinda ugithura wale mucere uriri urite we gatakati uguo na ni ukuri rumaneirie na nyama riu ufosa gwo gutua nginya nyama iyo tondu we na mahiga undu ko na mahiga nawe urekanagia kamwe na uyu wina offer. For example, kilo 5 ni uraseva kitu gigwitwo ciringi 450, kilo 2 ugaseva igana
kilo ĩmwe ũgacĩva ciringi 50. Alright, na uririkane kindu kiria gwika no kuingira thiini wa supermarket yo yothe ya Naivas uthie witie mucere wa Jamii Pishori Rice na giko ni ukwenda gutuika stockist kana go supply ona mucere uyu na bei ya wholesale ona we no wendagie riu uhure namba ino ndera uhure namba ino 0700 081 115 0700 081 115 kana nä thukuru kana nä thibitari no utware. Alright, thank you. Tothie mwena uri ungihe my sister we mwega Nĩ kwega. uhoro waku kekunengere kameme hau uguo riu ni uranyona Nĩ ndĩrakuona. he undu ungikwaya na iguru hanini uguo we ni wenda akiona aya ringi ni wenda akiona riu we no tuike mutangathi riu we hari urathikiriria ndenda we wibange ro riu ndenda weruhie the indo ciaku ire wina cio maundu ni meru ona kindu gigwitwo TV Smart TV kana thimu weruhie tie guikana kau gatubebe aya shopping voucher ya 25 gitara na mukodoro ciringi 25 duthi ya 150 no kuhura star 292 hash or uguo tu right now no tinio gatagati ka 20 bob ginya 59 bob. Mundu gwitwo Gerard ni koragwo arugamirire ruhonge rwa wonjoria guku gwa Kameme aya aranjira ni mwaka wa tutikuhora ndugetikire mundu agutue giteremo giake tire mundu waciari uri ungi no tie gucoka gukua maundu serious muno mundu agwita ngui mwere we kuagwo ni randirofa agwita ngomo mwere we ukomagira gitondo we ukoiga we ukomagira gitondo gitanda gia fono tondo muoroto wao ni ukue ngoro ucoke ukue magoka sherehe moka kwirithia hau washindwe sana leo my sister how are you? Yeah, fine. Iwe itagwo Mire wa Njiro Mburu. All right, Mire wa Njiro Mburu. All right. Haya, kuma ku. Umete Murungaro. Murungaro. Mire wa Njiro Mburu. Wa Njiro Mburu. Mburu. Kuma Murungaro. Murungaro ni kina gofui. Riu tajira atiriri. No woka gwetha. Mbere ndoka gucokia ngatho ni tondu uria mwanjathire mwari wa maitu etagwo Virginia Wairimu na ndethaga Virginia Wairimu na Susan wa Ndego riu Virginia ni mwahotire kumwetha na Ngai akimuteithia na ngiuga Ngai amurathime muno na mwike maundu mega wewe aria monete we wa group ire ya tukurehaga agucokia ngatho. All right, thank you so much. Na ni hari mundu mutumia ugukaga na ndari arakinya nake tondu tikwenda kumuhingiriria niguo tuingire section iyo ya aria riu tukoretwo tukihudumira thiini wa tabarira ya njanjo ngirora urore thiini wa Saturday ciothe mwaka ukoragwo na Saturday cigana mundu gwitwo chalo yakona na 50k mwaka ukoragwo na Saturday cigana kana wiki cigana. Alright, na jokerio na ihenya tondu chalo ndari arahinguka biu mujokerie munjire mwaka ukoragwo na Saturday cigana uguo ni kuga thiini wa Saturday ciothe these are all the reunions iria tuikorwo twikite mwaka wa 2025 na riu twi mwaka wa 2026 na Ngai ari o giteini. Alright. Thiini wa mwaka umwe tukoragwo na 52 weeks mundu gwitwo Chalo, thank you so much. Thiini wa 52 weeks uririkane ate we normally have every Saturday tugakorwo na reunion koguo turoka kwira Ngai ni wega ni tondu wa maundu maria agekite. Sometimes ni wega ni ndacokerio ni mundu 52 andu athikiriria akameme makoragwo me sawa muno. Uyu ni mundu ugwitwo we dona soka wa dona kijira niwe una niguo wagicokia wega 52 weeks. Thank you so much.
Ngai toro kurathima every Saturday. Just imagine tugakorwo na a reunion ne gukungwira wega wa Ngai. All right, tukire na mwale wa ithe witu ukuma kure kundu gugwitwo Kinangovu Mire wa Njirũ Mbũgua. Mire wa Njirũ Mbũgua ni okite guku na okite akienda ena thina akadi gutinda ngiruta ciugo kanua-ini gake wa Njirũ witu guku wokite mweri uriku njukangite tondu ndambitie 2023 kindu mweri wa Januari-ini na nä ndokire maita maigana ona harä mwaka-inä å cio maita oro maigana ona wokite nä tondå wa thä na å rä kå wa gwetha Virginia Wairimu na Susan Wandego Virginia Wairimu na Susan Wandego na Susan Wandego rä na ria muico riria wokire riu niguo hindi ria riu kihinga kiahire kana gukiuma theri yari mweri uriku December 8 riu ri Susan Virginia Wairimu na Susan Wandego ri mworanirwo na wate matigitwo na guka akio ni mama agitwarwo na Ikuru na riu acio matigitwo mucii na ciana icio ingi cia mama ciarĩ ciana 8 cia mama ikio igitwarwo kwa andũ ao na guku gwitagwo Eburu mwena wa Girigiri matwarwo na kuru ciana citu ciatigirwo nyumba cigitigwo nyumba mundu gwitwo Wairimu Virginia Wairimu na Susan Wandego magitigwo nyumba mari aiki twari twana tunini riu macokire gukwira gwathire atia magirirwo ni andu atura na thigari cia iria cikorwo riu hau security ya kambi ya Kinamba riu magikigirwo magitwarwo gwa cucu kuria mamaguranite kwa na atumia eri cucu ucio no watigirwo twana tukiheo gacuru nigetha toni mari ni hauriku muno tondu twana tunini tutekuria no na twaikarite nyumba ihinda rigana atia wiki igiri riu to Ngai wagiteithirie no Ngai wa mateithia no ni makinyua tui utikire ni makinyua tui tu wiki igiri mundu no waikare ena tui ena tumai no diui kana gwakire no mundu atari tui ndungikiria wiki Ngai ni amateithirie magikioyo magithii makiheo gacuru macokire magicoka makioyo ni mutumia tagwo Peninda Njoki niwe warirwo ni gukathia mandikithi na ritwa ria guka nigetha itu tungikaneneha twende kumwacaria no tugakorwo twina uhuthu wa kumona riu mandikithi macokire makirorio ku matwarirwo children home ya Arap Moi Children's Home mathire mari eri no magikinya ku magitigithukanio all right twena mwari wa ithe witu wi haha ogwitwo Mary Wairimu Mary wa Njirũ Mbũrũ kuma kuria Kinangovu na ni umwe waria mateithikite thiini wa tabarira ya njanjo na ni twendaga kuigua kuma hau twamanyitithania gwathirie atia na nitugucoka gwika continuation na ndirenda guikare ro hau tondu macini itu ni ndona ni yakia tawa mutune uguo ni kuga ati manyari ukire tuhore advert tucoke na ni nyenda goka understand ati any radio station kana TV station they operate gutari na kindu gitagwo wonjoria ici nicio irehaga revenue niguo andu magakorwo me handu hariku no ingiaga umenye riu ndugakorwo na tabarira icio koguo ugakorwo ugitwamukira no kamukira matangatho macio ndukarigagwo ni tia kurathi all right ukuhe odagika ithatu tucokererie no kwa ihinda riri ndakwira upgrade thimo yaku upgrade TV upgrade gitanda nduthi yaku ona shopping voucher iho ya ciringi 25 na njira nguhi indo ici no tugicokanirie ituike king'otore ohote gwika maundu maigana na back to school ne njue wina nditi all right hora star 292 hash ndiracokereria all right ne pirau kana ni wa gutherukio kana ni mucere fry
Jamii Pishori Rice. Uyu niguo mucere kuna ukuritio ugathio no gekirirwo bagiti thaka muno ni murimi mwenyewe direct kuma Mwea na riu ndeto njega ihaha thogora wa Jamii Pishori Rice ni uhoritwo ithanwa thiini wa Naivas supermarket ciothe aria muhuko wa kilo 5 urenderio na ciringi 999 handu ha ciringi 1,450 ukahonokia ciringi 451 kumenya maya na magi maigi megi Jamii Pishori Rice norio ngihotanira mikahuro ikara mitambo-ini ya kameme kayuka muigi. NIBS Technical College turi na makiria ma miaka 25 ya experience na tugakorwo turi ISO certified college. NIBS tugetera mathomo ma gikiro kiguru oro ndomwe na character development na nikio wakeri ni ukanyitanira na Alan Jega tukiarahuka agigutara maige megie careers oro ndomwe na kiria ufatie kuregerera thutha wa kurikia form 4 ne haha mitambo-ini ya kameme kayuka muigi. Hello Kameme, salimika hewani. Halo wako yu Wewe wakira waita terere Oli waku tukautea muno makiria tugacenjagia meciria Gake mundu gwitwoga tonyere tukwenda andwa matuke madura bunge mambage guthimo gutwe mĩario ĩkanyita thing'a tunyara karufio no tukiahota kwaria ndĩrona haha no ngai no tutureirie ngai maru tũmoe mũhera tondũ nĩ twahĩtirie nĩ kũruma mũthamaki witũ Hoy mũhera kwĩ gatonye ndikamũthikagĩrĩria gũtiarĩ kwenda gũthiĩ cia thimo direct studio cia Kameme kayuka muigi 0702 966 122 0702 966 126 0733 340 101 Hora tuoe twaranĩrie Kameme kayuka muigi Kendera shesheri wedete subscribe like ndio hiyo YouTube channel ya Kameme kayuka muigi ni Kameme official Kameme kayuka muigi Kameme kayuka muigi eizue haya hakuhi nawe Mahida bothe twenawe bumper to bumper. Piga like, wacha comment, ni twaranirie. Dogo imatamakiria. Piga like, wacha comment. Our Facebook page ni Kameme FM Official. Ere wona watumira maguta ma Shell Fuel Save. Ere ru ne jagana kagerithio makeria. Urathie kilomita 15 makeria o itagi. Yani, eo ne wiki ngima ya gutwara ciana cukuru, thikũ 2 makeria cia guthie wira na thikũ 3 makeria cia kumagara. Thie makeria gukira hau kabere. Wona watumira the new Shell Fuel Save. Ere thondeketwo na kagacerithio makeria. Reu kou ne kuo guthie kunene. Actual effects and benefits may vary according to vehicle type, vehicle condition, and driving style. Visit www.shell.co.ke for more info. Nike oraga ningi Katare gathimo karia gakwa kai bado utumagira thimo ngoro wa ngari ni aruta ko mbia cia kugura thimo njeru tha ici na niguo thimo ciageire raithi ko taiguite uhoro wa Sokomurwa ri ni thoko iria uregurira kindu na thogora wa thi biu uria utari waiguika Sokomurwa ingia ndani ya soko tiga gwitanga na gathimo kau gaku gakuru wigurire thimu ya smartphone na ya kirathi na thogora wa thi muno makiria uhonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa Sokomurwa ingira thoko o riu na tigiti wa 50 bob guthi na iguru ni huthu hinya *292# ucagure kirio kwenda ucoke wikire pin yaku Sokomurwa kila kitu kwa bei yako Our shared feels, our shared escapes. Every night feels bigger when we're together. Because the best moments are the ones we share. K24 TV, our shared experience.
Alright. Ithine twacokeria na ceke tunengere mutambo na rua tuthie. Maundu macio mangi ni tugwika thutha-ini. Alright, thank you so much. Nixon Boro wa Dogere urajira we kura Kidaruma na nekwega. Thank you so much. Happy New Year. Ado ACK ya igegania na makiria nyina wa Njoroge kuria Vagoro. Na Kamwangi Parish at large. Ndiramenyithio ndeto eno ni Reverend David Gitonga Vika Kamwangi Parish. Asanti sana. Ugeithiria shirika ciothe ni turi ukana Njoroge. All right, mundu rajira morning, you deserve an award. You've worked for our nation. Award iria gwenda kindu kia mbere ni Ngai ahe ugima mwega wa mwiri. Thank you. Ugima mwega wa mwiri na thayo na kang'otore ku mariu eyo gicoka yuke mundu gwitwo Shega wa A to Z. Ugeithirie mundu gwitwo mutungatiri. Ndikania rĩtwa rĩake ndĩmũgeithie. Alright, tuthie imwe kwa imwe na ndirenda tuthie tũrĩkĩrĩrie rũgano rwa mwarĩ wa ithe witũ ũgwĩtwo Mĩrũ wa Njirũ Mbũrũ na he handũ hatokire oro wega. Rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo Sheri wa Kamau kũrĩa Gĩthũngũri kũrĩa Elegant Shimao Hardware ni njĩra nĩ birthday yake. Happy birthday. Aciarirwo January thutha wa andũ thigũkũ mũkũrũ wao agĩkĩheo kana. Sheri Kamau Elegant Shimao Hardware na ngeithie mamu wao wa Kamau na Kamau we mwenyewe. Happy birthday. Na ndware othe na mena birthday. Rebu happy birthday. Tuthie imwe kwa imwe mwena uri ungi. Father Philip Kehara reu nida reke nginyie ngeithi ciaku kuma gwi Shega wanyu Shega wa A to Z. Thank you so much. Aya na ndakwira reu ndirenda tu upgrade TV ita na inegene TV digital eno ni TV ngithoma nginya na ciana itigitio hanini etuike tachi. Twina thimo ya tachi ya ngiri 30. Twina kindu gigwitwo shopping voucher ya ngiri 25 ino wigire supermarket ya Naivas wike shopping ya back to school na maundu macio mange mothe. Twina kindu gigwitwo gitanda na mukondo tukunengera ngiri 25 we ocagure gitanda kiria ukwenda gukuringana na nyumba yaku ira igana. All right, rĩu we ũgwĩbange ũguo ndakwĩra. Oya thimũ yaku tani tũhũre. Oya thimũ yaku ndĩrenda gũkuonia kũrĩa maũndũ mega marĩ. Ũcoke gũtindanĩra na andũ arĩa marakuonia maũndũ marĩa mega kũrĩa marĩ no ti andũ a mũcene. Hũra star 292 hash ũcoke rĩu we ũcagũre kĩrĩa ũkwenda. Nĩ ndakuonia hena TV indo icio ciothe. Ũcoke rĩu ũrengwo gatagatĩ ga 20 nginya ciringi 59. Aya mwaka ũyũ mwerũ ndĩrenda rĩu ũtindanagĩre na andũ arĩa tu marakuonia mafomu. Andũ arĩa marakurutĩra wanakutolea form ya kuthokoma. Andũ arĩa marakuonia maũndũ marĩa mangĩtũma ume gĩkĩro gĩkĩ ũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ. No andũ a mũcene andũ mataragũteithia delete and block and delete. Twĩ hamwe. Ũguo nĩguo tugire. Na twacoka twaiganie kaũndũ kangĩ. Ndũgatuĩke atĩ rĩu mũndũ soft rĩu atĩ ũguo kĩkĩ. Hapana. Rĩu moka na mwaki na yogoka na mwaki. Ama ni aji chano. Moka na mwaki yogoka na mwaki. Kati guo be Wanjirũ. Ate moka na mwaki na yogoka na kĩ? Na mwaki. Yes, no tiguikara hau atĩ we ũtiũrĩrage. Gũtirĩ mũndũ wombiru ateremege ũrĩ ũngĩ githĩ tiguo. Moka na mwaki ũgeka atĩa? Mwaka ũyũ ũngĩ nĩ ũraikarĩirwo gĩthemba kĩũru mũno. We ũrathikĩrĩria. Rĩu moka na mwaki na yogoka na kĩ?
na mwaki na undu ungi ningi ndigucoka kwenda riu wigage maundu ngoro okorwo ni magwitire ngui. I'm just giving an example. Magwita ngui na ukamera vyo kuagwo ni Land Rover. Mwajite magwita ngoma ukamera vyo ukomagira ki fono gitanda gia fono. Yes. Koguo riu uhoro ucio ukauthira ukaurekia na anybody who is bringing negative energy na ekohe handu raikaraga ratwirio hinyiriirio umagara na ihinda ria kuma irimu. Tere Wanjiru itu riu ri ni tugagicokeria Ngai ngatho ni tondu riu mundu ugwitwo kairitu gaka nyugwe gwitwo Wairimu. Riu Wairimu ajirire ku ena ikuru na riu riu mwakiguire atia ta family mwakiona mwana wanyu? Twaiguire twakena muno tukira Ngai ni wega ni tondu ona ndathingata muno na ngigeragira mauritu maingi. Ngai ni atumire nyume na hotani twi hamwe na inyuĩ na Ngai na Jesu na roho atutongoretie tondu ndwakuire ngoro ndiakuire ngoro wewe hau ona hakiko heke ndukwenda thiini wa mwaka uyu gutire gya gukua ngoro. Muiritu uyu gwitwo Wanjiru bana mutumia uyu gwitwo Wanjiru aturite atuthumbũrĩte na riu ni twambite tukona mwari wa nyina ugwitwo Virginia Wairimu ucieho. Riu ri morite mari eri Susan wa Ndego acio riu ni wa makiseparate Wairimu na wa Ndego magitwarwo into different children's home. Ndetigu matwarirwo eno gwitwo Arap Moi magicoka magicoparitwo ito tiyo kuria wa Ndego ari na nikio tukiri haha. Kindu kia mbere okire kwamba gucokeria Ngai ngatho ana hamwe kameme na timu ya Njanjo. Wa keri riu tuthie na mbere na gwetha Susan wa Ndego. Susan wa Ndego mwatwarirwo Arap Moi children's home mwena your sister Virginia Wairimu. Virginia Wairimu ne maronanirie na Wanjiru wao na family wengi. Riu we niwe turarigwo kuria we uri. Wairimu agwire moko-ini mao maitu ndoiga atiriri riu hindi iyo ni ata children's home athire kwa mutumia ukoragwo na ikuru na no kuvario na riu agikiadaptwo na ngwicio na matigitwaranaga uru aca ni ega biu na ni mwagithire mugikimona ari mundu uri ukoragwo na mwana wanyu mutihotete guthii ni mugubanga karugero tondu kau karakiri December no mwana wanyu ni mwakionanire. All right, we wish you all the best. Haya riu we nawe mundu gwitwo Susan wa Ndego niwe turetha your sister tago Wairimu matigitwo maigana atia kau kanikari na Virginia rora ukinyia miaka 2 wa Ndego ari na mieri 6 koguo wa Ndego niko kari kanini no ngwiciria ni macokire matwaro ku children's home ni maikarange ni macokire gukonana kana maseparatiro biu mationanire ringi. All right. Na turenda kwararia muiritu gwitwo Susan wa Ndego we mwaseparatiro na your sister Virginia Wairimu mwatigitwo nyumba kahinda ka wiki ta igiri uguo kuria kundu gwitagwo atia Kinamba Naivasha mugituika rescued mugitwarwo Arap Moi children's home. Agakorwo ni uratoigua na we niwe wari karia kanini wari 6 months old family yanyu your sister ni aragwetha Virginia Wairimu mundu gwitwo Mire Wanjiru eguku. All right, ndera ukonengera kanya waririe your sister Susan wa Ndego na hitoko ni acenjirio ritwa ndienda kwariria Susan wa Ndego ndiakwariria wi hari uri ni tutuye tuthinikite muno tukarigwo kuria wathire no ngitucokera no tukene tondu Virginia ora mwatwaritwo nake children home na ikuru ni turonanire nake ni we tutiwe hari uri no Ngai ni oi hari uri ni kaba Ngai tu angikuhe wendo ucio nigetha uke nigetha tuonithanio nawe ni maninyari na timu ya Njanjo na Nungari na we koguo Ngai ni ukurathima. Amen. Itho ti gukua ngoro we kwanja Wanjiru we nduri wa gukua ngoro ni ndikua ngoro guku ni ukangete muno na nduconoka ya gututhumbura neguo uyu mwana wa Ndego tugukimwona neguka kana athire kwa Ndego kana athire kuno tukumuona tondu no wa Ndego na twaigua ati athie ti mami wathie kwethamba uguo twera gwathie kwa Ndego kana wathire kwa Ndego wherever you are Susan wa Ndego mwako ni turagwita umire thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Riu ri uthie ungeithanirie na ugeithie Wairimu wanyu ari na mwiyumiririe mwana wanyu no ekuoneka
Ire tiguo. Na nĩngwĩrĩtwo nĩ mũthuri ndĩmũgeithie. Mũthuri wakwa. Joseph Mburu nĩ akũnjĩte ndĩmũgeithie. Nĩguo. Na kairĩtu kau nduĩte mwarĩ wa maitũ nĩ karahũrĩire thimũ yuge gwa cũcũ wao Kĩnamba. Karanjĩrĩte ndoka ngeithie Mani Nyarĩ. Na ngeithie tangathi a Kameme. Thank you so much. Nĩ twageithĩka ithuothe. Na rĩu niĩ nĩ njũĩ no ũrĩ ũka rĩngĩ haha. Nĩngũka rĩngĩ. Nĩ ũndũ wa gũkũnengera wa ndego. Ngĩcoka njokie ngatho ndĩ na kĩndũ. Njũĩ ngatho icokagio mũndũ ena kĩndũ. Rĩu rĩ ndũkanatinde ũgĩthumbũka na kĩndũ mwana witũ. Bata nĩ ũka nĩ wona ũguo wagweta waiga nĩ thengi. Na watohoera waiga atĩ tũtũre tũrĩ arathime. Rĩu ona rĩu kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa tũngĩenda. Tau nĩ ũngĩnjĩra atĩ ũngĩnja ũhoera ihoya rĩrĩkũ. Ngai agũtũria na wendo ũcio tondũ nĩ wendo mũnene. Tondũ na guka nĩ atwĩra rĩrĩa twareragwo agatwĩra ũũ noguo mũrarerwo noguo mũrakũra noguo na bũrũri ũkũraga na nĩ mũgathiĩ maobici manene na nĩ mũkuo mũgathiĩ na mũgakoraga andũ ega na andũ mombĩtwo nawe na ngoro njega na ngoro cia tha. O ta inyuĩ. Nĩguo. Rĩu niĩ ndiakĩhoerwo nginya mĩaka mĩingĩ. Rĩu koguo mũndũ wĩna ũrogi wake ũrenda akoroga Mani Nyarĩ awĩkie kĩ? Awĩkie rũĩ. Ithe tiguo. Rĩu ndenda wĩkie ũguo ũcoke mwena ũrĩa. Rĩu ũthiĩ mwarie na nũngari ũguo ũthiĩte. Na we nĩ njũĩ niĩ kĩndũ kĩrakũhoera mwaka Ngai akũrathime ũgima mwega wa mwĩrĩ na arathime we na famĩlĩ yaku. Amen. Thank you. Nĩ mũrathimwo nĩ Ngai na amũtũrie na wendo ũcio. Na mũtũrĩa mũrigicĩirie na thakame yake. Hallelujah. Mwathani agocwo. Amen. Tuthiĩte oro wega rĩu ũcio ũngĩ aroge gĩtĩ kĩu no ũcio ũngĩ rĩu aroge na maitũ ũroge haha ũguo. All right, tuthiĩte ĩmwe kwa ĩmwe ndenda ngũririkanie ũingĩre thĩinĩ wa Soko Mulwa. Soko Mulwa maũndũ magĩrire mũno ndĩrenda we ũhũre *292 hash. Wahũra *292 hash kĩndũ kĩa mbere ũgũkora nĩ thimũ. Ũramba gũgakora TV ya 15,000 thimũ ya ngiri 25 gĩtanda na mũkondoro cia ngiri 25 cio tũrakũnengera ciĩkaci ona icio nĩ ũkũnengera wĩkaci angĩkorwo nĩ ũkwenda wiki ĩno ya gũcokia ciana thukuru. Haya shopping voucher ya ngiri 25. Haya kĩndũ gĩgwĩtwo nduthi ya ngiri 25 hũra *292 hash. Na tamaka ũrarengwo gabaũ tu kana ciringi 30 kana 40. Haya na he mũndũ wanyandĩkĩra message anjĩra he mũndũ ũrengetwo mũtwe ndananjĩra nĩkũ. Aya aranjĩra atĩ he kũndũ kũretwo nĩ Kĩrũngũrũ. Gwĩ kĩndũ gwĩtagwo Kĩrũngũrũ Jandara kana nĩ Ũthĩĩro I think. Tũrĩ na kĩeha nĩ tondũ wa mwanake wĩtagwo Kibe gũtinio mũtwe ta ng'ombe Kambũrũ. Rĩu ndinamenya wega tanjĩra he mũndũ inyuĩ mwĩ kũu ta ndũmĩrai message mũnjĩre kana ũhoro ũyũ nĩ wama kana kũrathiĩ atĩa. All right. Wama nĩ ndakuona wĩ kũrĩa Kahara Sukari. Thank you so much. Anjĩra gũgeithĩrie Bishop wa Embu, Bishop Kimani na Ndung'u na andũ othe a Embu. Thank you so much. Aya na tugire mwaka mwerũ nĩ mwaka mwerũ maũndũ marĩa maratũhinyagĩrĩria mau nĩ mathiru tu focus marĩa me mbere. No kaũndũ kangĩ ndakwĩra ũikare we yũmĩte ta kahuno ka ndengũ. No gaikara ta gathangaraitĩ ũngĩtua gũkahutia gathiaga kegaragaria gagũtigĩra mĩigua. Ndũgetĩkĩre gũteremwo nĩ mũndũ mwaka ũyũ. Heri andĩko rĩigĩte wahũrwo ikobi rĩrĩ ũkaneana rĩrĩ rĩngĩ. We mwega. Kwega. We ũrana atĩa tũneane ikobi rĩ mwena ũyũ ũngĩ. Niĩ hakwa nĩ ndonemwo. Ona nireke nemwo. Nĩ ũkĩrĩikia ũgacemania na rĩakwa igũrũ na kwaja memerĩ na ngundi. Tondũ ndĩronire anga rĩu andũ matirĩ mwĩki wega. Matirĩ. Andũ matirĩ ngatho. Andũ matirĩ mwĩki wega. Ũgaikara gatagatangaraitĩ. Mũndũ akũrenga nawe ũkamũrenga ndũrĩ na wĩra wake. Akĩkũrenga? Onawe ũkamũrenga. Okorwo ndakwarĩria. Nawe ũgatiga kũmwarĩria. Ũgatiga kũmwarĩria. Ĩni. Ndakoragwo akuĩire rĩera. Ĩni rĩera nĩ rĩa Ngai. Mũndũ ũngĩ ararĩrĩria atĩ mwaka ũyũ mũndũ amũruma irumi cia matano arĩ mũruma cia 700. Okay. Ndikĩoĩ nĩ atĩa. Ndiũ kana mũndũ ũcio rĩu ndamũrogora rĩ anjeretha akarũgano gake rĩ ndĩrona anga nĩ ateremetwo mũno. Anga nĩ ateremetwo biũ ũcio. Ndakĩmwĩra atĩrĩrĩ keyũmĩrĩrie. Mũndũ gwĩtwo Rafael Munge wa People Daily aranjĩra ngeithie mama mbaũ kũrĩa Ranete
na all Otugi choir members. Wewe wa choir iko mundu gwitwo etagwo munge wa People Daily. All right. Na mwaka uyu umenye ati maandiko tuthomire maandiko guthomera maandiko nditibuga ndi mathomera maandiko ni wega eni maandiko maroiga atiriri do not gumuthomera na magithungu but forget all past things. It is nothing compared to what I am going to do. Tiga gucoka kuririkana o maundu maria marahetukire ni tondu nie Ngai ni gwika undu ungi mweru maundu maria maraguturirie ngoro kana maundu maria marari kuo ma last year riganirwo tondu he undu ungi mweru Ngai arenda gwika atia gwika tuthie kwe mwena uri ungi riu weri witagwo ngitwa Priscilla Mugure Priscilla Mugure kuma kwa Michael ino ya githunguri Michael uyu wari u ita makadio ni gwito ni banana no kune guthie guikara no turimenya Michael uyu wari u riu ri woka gwetha u ndoka gwetha kairitu gakwa ni kwa first born etagwo Caroline Mugure Mugure na yore tu Mugure how letwa yake original ni Mugure ewe na yale ku original o Mugure rurenda mutuire no netagwo tani watuire u mwa fafao ne guthimithia wathimithie kana ne gwikora wekorire tamaga ne gwikora ugikora mamu wao na arume ne hareka undu makoragwo reke arume ati wetwo o tamaitu ajiraga atiriri ajiraga ngwendete to witagwo tamami ne ihe ni twagiriu ni gukorwo tukieherera 2026 niria tumando aingi mathue niguo ati wetwo tamami ikai all right leuri no muri hamwe ai asa mekeriko kahora dikiuma na uri leuri okay ni sawa leuri kamugure gaka gaciarirwo ri aciarirwo 1999 mweri 29 wetano uyu akiri mundu mugima ni mundu mugima orire ri darorire tene orire riri mweri 5 wa 10 mwaka urathirire ena mieri akahingia mieri na mweri 5 na riu na miaka igana kuma 99 ena kindu 26 riu uyu akiri mundu mugima ni arari muhiku asa ona ndari mwana muraikaraga nake witwa na toigana ithatu kuma gwe itha wa Mugure kana ne asa ngiri muhiku kwa Michael akiri kuhika ane kuhika riu guku ni kwa wathirio kwa yatwirikana kana woire kamwe kai manyari ketutige no horocio na dio kani thire mo riu ri leke tucoke haha Mugure ri niki gutuma mwana uyu ri niki arekaga ni oraga karo ni ikaraga agithiaga no rai ni acokaga ni ahoyaga nginya thimu akahurira ntwa communicate niki kimuthumburaga tundu turia tuyo ni ndikane kuhota kukwirira haha no ni ndaigana hau tutigana tu na hau ni ndeiturwa ni ndamera tondu riri he undu ungigweta ningi tuthukia kundu kumwe kana no ni ndera ndamera makwire ndoiga tungiugira ndirenda tugire haha tungiugira haha gite tuthukie kundu kumwe na ndiendaga uguo aikoneka undu kangirehe ningi ti kurehe kangirehe ni ni mwenyewe ndirona ta he mwana wakwa no njuge no ruwe no hena koguo reke tuge hena gathina karia gatumite Karo aikare akiuraga ne gathina ko gake ge thiini kawathe kana asati ndare na wathe no ni hari kwina kindu ahuthagira ni kaundu takau ndukamake tondu riu ri to waku urahuthira
Neingĩ neingĩ koguo ndukamake na niguo tumenya atĩ tukuruthia karoku rĩu rĩu ona gwĩciria nĩ ũndũ mũnene ũcio ti ũndũ mũnene rĩu marahũthĩra ingĩ mũno no Ngai nĩacoka akamateithia magatiga tondũ maracirĩra me thuguiti-inĩ cookies-inĩ ndonire ngĩrarugwo na ngima ĩngĩ cai-inĩ ĩngĩ ĩranyuo kanyamũ gake karetwo vape karekwo ũguo gakagucio nĩ nyingĩ na nĩ harĩ ĩngĩ ningĩ ĩrekĩrwo nyamũ-inĩ ĩno ya rĩrĩ ĩno padi ĩno makamĩkĩra rĩu akanyua na thĩinĩ kwĩna ngoma ĩna ngoma nĩ ũraigua ũhoro ũcio Charo rĩu agakorwo mũndũ ũcio ndaranunga njohi kana ndawa icio no athire amĩkĩra padi-inĩ yekĩrwo rĩu ĩramũkunũka na rungu rĩu rĩ ndũkamake Karo Ngai nĩakũmũteithia na tondũ Ngai akũhete mwana ũcio atuĩke kĩrathimo rĩ agũkĩoneka noneka rĩ arehwo tũmũrorie ekwo counseling hanini etiguo rĩu ndĩrenda rĩu wĩke ũguo ũmwarĩrie harĩa arĩ na ndũkamake na towe wiki ndĩrenda kwamba gũkũmĩria ngwĩre towe wiki mũciari wĩna mwana ũrahũthĩra nyamũ cia mũthemba ũcio nĩ marahũthĩra ingĩ no Ngai nĩagũkĩmateithia Ngai nĩakũmateithia tũtũ tũigana atĩa nĩ anene tondũ nĩ last born nĩekĩte form 4 kumbe nĩ andũ agima no aya angĩ me chonjo rĩu rĩ ndũgakĩmake na ndũkage toro nĩ njũĩ nĩ haritũ but nĩ haritũ ndĩrenda warie Karo ekwenda kwae Karo ndarĩ na ũru rĩu kĩrĩa kĩramakia nĩ rĩrĩ manyarĩ nona nĩahũragĩra thimũ na ndarĩa kuma hĩndĩ ĩrĩa athire nona ndarĩa ahũrĩra rĩu ngakorwo ndĩ already piũ guoko gwaku nĩ kwarĩo nĩ kũu kwarĩo nĩ kũrĩkũ nĩ gũkũ toya guoko gwaku na igũrũ rĩu rĩ ithe ndũĩ nĩ kũrĩ Ngai nĩ kũrĩ Ngai na no Ngai haha niĩ ndanona Ngai akĩrehe nginya andũ morire mĩaka ya 1930 haha maikarĩte gũikarĩte ndĩramwĩra we Ngai niwe waheire Karo eta kĩrathimo ndamwĩta kĩrathimo na ndegũkua prematurely thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndehera mwana ũyũ ũcoke ũmũkũre ũkombo-inĩ ũcio ũkoragwo thĩinĩ waguo mũgambo ũyũ wongerere mũrurumo akorwo nginya harĩa arĩ nĩ mũgambo ũyũ ũndehere mwana ũyũ eta kĩheo gĩa thigũkũ ya mwaka mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Karo ndagwĩta ũcoke na mũciĩ amen nenda oguo woete guoko we Ngai we Ngai he thayũ ngome ta kana tondũ nĩnjũĩ mwana wakwa nĩegũka amen na gĩconoko gĩkĩ ngoragwo nakĩo ũnjehererie tondũ ti niĩ ndacagũrire nĩ gwĩkora Ngai njiguĩra tha ũmũthĩ ndikuma haha itarĩ na kĩrathimo gĩaku amen rĩu rĩ tamaka ũrĩa Ngai agũteithĩtie ona ndũhana gũkũra ũru gũcoke rĩu ningĩ nake rĩu nayo Saitani yũke we mwana ndũgetĩkĩre ũndũ ũcio gũgũkua twĩ hamwe nona ũrĩa wĩna twana tũngĩ twega rĩu ndĩrenda Karo agũkora akore wĩ chonjo waikaraga ũguo na rĩu ũmũthĩ nĩkĩ ũrĩaga ũkaigua wega ngũkũ nyendete ngũkũ ũthiĩ ũhiũkĩre ngũkũ mũthaya ekuo akoragwo wĩra ũkaga ũmũthĩ nĩ agũgĩũka ũrĩe ngũkũ na ngima kana mũcere ũrĩe thani ũrĩe nginya ũrĩe thani cigana Kai ndirĩa mũno ĩmwe rĩu mũthenya ndĩrenda ũhũre cigana 2 ũkometa mũndũ mũkĩgu ũmũthĩ ũkometa mũndũ mũkĩgu tondũ Ngai nĩararehe mwana ũcio amen no ndagũtheca njanjo nginya nĩ watheka ũratheka ũkĩrĩraga taumĩra ĩno thengiũ mũno manyarĩ Ngai akũrathime na Karo rĩu ũkanjĩra Karo akĩrĩ mũndũ mwega ti angĩkorwo arakĩoneka rĩu nĩkĩ kĩratũma wĩkĩre nganja Karo we ũke we all right ndĩrenda coke Charo ndehera mũndũ wa Sokomuru atũmũnengere indo ciake all right thank you so much gũkũ nĩgwa kameme kayũ ka mũingĩ
nä kå deal na maå maya ndehagärwo nä atumia aya na Ngai akĩrĩ mwega aya nä aitå na ngacokeria ngatho Media Max na Kameme na aitå nä tondå wa kũheana mũthenya wa ũmũthĩ atĩ andũ aya tũtimarehegia ona ndururu tũmarutĩre wĩra wao. Ngai witũ aroheo ũgooci. Aya rĩu twĩna ũngĩ haha ũguo na tũrutagĩra othe onokorwo tia rĩu tia rũrĩrĩ rũrũ rwitũ no nĩ a Kenya. We are all Kenyans. Twĩna mama wĩ haha. Mama, jambo. Jambo na wewe unaitwa nani? Naitwa Rebecca. Rebecca nani? Ongoche Nikanori. Nikanori. Wewe ni wa kutoka wapi? Western. Western. Uri ho. Uri mara. Hapo Muhaya. Muhaya. Na nyinyi mnasalimiana aje? Wale wanasalimiana uri muramu. Uri muramu. Uri muramu. Yote. Uri ho. Ndio. Kabisa. Sasa karibu sana. Wewe pia ni Mkenya, wewe ni wetu. Wewe kwa majina umesema unaitwa? Naitwa Rebecca Ongoche Nikanori. Rebecca. Nikanori. Rebecca. Yengine? Ongoche. O-N-G-O-C-H-E. Ongoche. Nikanori. Mũndũ wa Sokomura nĩ wamũrehe? Ũyũ nĩ ũrĩa wa kuma kũrĩa kũndũ gwĩtwa? Gĩtarũ. Kawagĩũka wĩiyũrĩtie atĩa? Wĩna ũrũme mũingĩ atĩa? Arĩa mũigana ũguo na nũngari nĩ mũkaga mwĩiyũrĩtie ta Jesse. Na mũndũ kũrĩa kĩndũ gĩake na kaũndũ kamwe amba we ũka haha mũndũ agĩgakwĩra nĩ ũnorire mũno ũmwĩre nyama cia mwĩrĩ waku iria igũkĩra mwena wake mũhaka wa gwake arenge na banga. Twĩ hamwe atĩ arenge na kĩ no akorwo cio mwena waku rĩ na ndũmwĩrĩte agũkuĩre rĩ arakũria kĩ mwako ũyũ twoiga gũtirĩ gĩa gũtinda tũgĩteremwo nĩ andũ ti atinda gũterema hau ũguo. Na we ũtarĩ na nyama mũndũ akwĩra nĩ ũhĩnjire mũno na kũria atĩrĩ arenda ũnore mũkamũrĩa ndithemba tondũ andũ aya nĩ mekũraga andũ arĩa angĩ nĩ stress. Rĩu yanga ningĩ thĩ nyũngari ngũcemanagia nayo atĩ ũgĩteng'era bara ta mũgũrũki kana rĩu no igua tũteguire mũtumia ũrakuĩria ategĩkwa akĩongererwo kĩrĩa njikarĩro ĩretwo BBL na wekĩrwo BBL ndũraikara thĩ ũrakoma ona wakuo ndũngĩthiĩ na matatũ kana ũkombore gĩtĩ ũkome ũguo. We kĩrĩa Ngai akũhete kana nĩ nene nĩ ciaku akorwo nĩ ta kangima ya 10 nĩ sawa nĩ gaku. Twĩ hamwe na he mũndũ ũkenagio no ũguo hana. Haya ningĩ akangĩ makoiga ningĩ iria atĩ ici cia iria nganĩkĩrwo nini ningĩ ũgathiĩ ũguo kuongererwo ningĩ ndiongererwo ningĩ nini wachana na wao. Anyway rĩu mwarĩ wa ithe witũ wĩ mwega ũhoro waku wĩtagwo Joyce Wambui kuma ku? Kuma Gĩtarũ. Rĩu maikorobani yaku rĩrĩa kũmĩera kuma Gĩtarũ rĩu rĩ ũkĩhũra star tatacokera star 292 hash ũkĩigua manyarĩ oiga ngĩigua manyarĩ oiga Joyce nĩwe warĩ abocha ũkiuga manyarĩ oiga hũra star 292 hash nayo gĩathĩka ngĩcagũra ĩkĩndehera hau maũndũ maingĩ harĩ na harĩ nduthi harĩ ũyũ kiuga kĩrĩa ũrenda nĩkĩ? Niĩ ndendaga vocha na rĩu nĩwe niĩ ndĩ nayo atĩ hanyu hetagwo kĩ Gĩtarũ? Gĩtarũ rĩu rĩ ĩkĩrĩ haha na kũu nĩ kũrĩ Naivas? nĩ harĩ Gĩkũyũ nĩ kũrĩ Naivas? Gĩkũyũ gũtirĩ. Nĩ he gĩkoragwo? Tilisi nĩ kũraihu kana Tilisi nĩ kũraihu ũkwenda ĩrĩkũ gũkũ taũni? Gũkũ taũni ndũkĩreke ngũnengere vocha ĩno wamĩona? Rĩu ũthiĩ ũgĩre tũindo twaku tũrĩa ũkwenda. Rĩu wĩna twana twaku tũigana atĩa? Ndĩna ga CBC karathi grade 3 haha nĩwe Ngai. Rĩu hau githĩ ndũgũthiĩ wĩke atĩ? Nĩngũthiĩ na njingĩre kũu mwere tũindo kana nĩ kĩratũ kana nĩ ndũ kĩratũ mabuku kila kitu haha ndakĩona Ngai na mwaka mwerũ. Na nĩ ciringi cigana 40 ciarĩ kĩ? Ciarĩ ciringi 49 ke kamĩharũkia hau
Ndio kana Ngai akurathime. Mundu mwe mukeni. Nawe kwaja ukire mundu mukeni. Nawe ni njwe ni uri ukariki guku. Nego kariki na riki. Kuyira thimu kana TV kana ndo. Kwaja riko. Thengio mwana itu. Na ndake na muno. Na kendekerie mutumia uyu. Ngai arathime kameme muno. Amen. Atete mwana. We uratuthikiriria ta hura *292# ukorwo we mundu wi chonjo ucagure kiria we ukwenda ta mutumia ucio ucio gwika shopping. Aya, my sister, Rebecca. Umetoka wapi? Mimi nimetoka Kasarani. Kasarani. Hapo maternity. Huyo ni all right, Kasarani. Tuko na yeye. Mko na yeye. Achukue hiyo microphone. We mwega mwari wa ithe itu. Uhoro waku? Ni mwega. Mutumia uyu ati no urita wake. Nega shosho gake. Getagwo atia? Stacy Nikanori. Stacy Nikanori. Mwikaraga nake kuria Kasarani? Asa ni njikara Kiambu. No ni murata waku? Asa ni relative. Tondu kairitu kau kangijita shosho kau korite. Tondu kurathia atia? Tondu nyina kairitu kau korite ri ni muiritu wa my brother. Ni mwana wa my brother akahika kwa mutumia akaikio ni mwana kwa mutumia uyu. No ndari hone ahurukite. Sasa nimeelewa hiyo yote amenielezea. Sawa. Sasa mtoto amepotea. Kwa we nawe angegwita atia? Mwana ucio angegwita shushu. Angegwita shushu. Na angegitoyo atia? Angimwita shushu. Shushu. Bali nyinyi wote ni shushu ya huyo mtoto. Ya Stacy. Sasa nataka ulikuja na picha ya Stacy. Lakini kwa picha nimepatia face. Sawa, usijali. Haya, shaka tuharukirie bisha hiyo ya Stacy Nikanori. Sahi. Shosho. Aya, nataka uite huo mtoto mwambie uko hapa mahali popote. Ako na miaka mingapi? 16. Kwa hivyo anaingia form 3. Anaingia form 3. Ni nini inaweza kuwa ni shida? Sasa angalia pale nyuma, huo ndio huo mtoto, angalia pale nyuma. Ndio huyo. Aya, inaweza kuwa shida ilikuwa nini? Hakunanga shida, yani ni grupu ya kutembelea ndani. Okay. Sasa marafiki kuingia kutoka. Mwambie tu arudi nyumbani. Stacy na kuita urudi nyumbani uende shule. Mwambie anaenda form 3. Si ndio? Na kuomba urudi shule, urudi nyumbani uende shule. Wacha kujificha huko nje. All right. Shosho. Tukiarelia mwana naye. Stacy. Wewe nakusihi mwanangu. Rudi shule, rudi ndio nini una wakati wa kurudi shule. Hata kama kuna mashida unapitia, rudi tu, tutaongea pamoja na tutasaidiana, sababu huko nje hakuna usaidizi. Ni Stacy, mimi nilikuwa naona tu nyota yako inang'aa, lakini shetani naye anajaribu ndio usifike mahali roho yako ingetaka. Mwambie arudi nyumbani. Rudi nyumbani tu Stacy, nakusihi. All right. Kama kuna mtu yeyote ambaye ameona Stacy Nikanori, amwambie shosho wake wawili wako hapa Kameme wanamtafuta. Anaongea Kiswahili? Anaongea Kiswahili peke yake. Hiyo ndiye anajua sana. Okay. Lakini Kiingereza pia anaongea. Nasema kuna lugha ya mama anajua yote? Anasikianga zote, Kikuyu na Kiluya. Sasa ni vile sasa tunakaa naye Mluya, lakini anasikianga zote. All right. Sasa wewe Stacy Nikanori, mahali upo si mahali pazuri sana. Wewe rudi nyumbani tumalize shule, alafu hiyo maneno mengine tuendelee nayo. Ama namna gani? Nasikia ni nani aliaga? Ni baba yake ndiye ameaga. Na huyo ndiye alikuwa tu huyo kijana peke yake. Sasa huyu aliaga mwaka gani? 2016. Aliwaka kama hii tutoto tuko tudogo. Sasa mimi ndio nimelea. Mumeng'ang'ana. Na sasa ako Stacy ndiye alikuwa wa kwanza? Stacy ndio wa kwanza, na kuna mwingine pia alikuwa grade 7. Okay.
tunaomba Mungu alete huyu mtoto Stacy Kanori aweze kurudi nyumbani. Stacy, mahali popote upo, kama unasikia hii sauti, kama kuna mtu ambaye amesikia hii sauti, ambie Stacy Kanori tunamhitaji hapa Kameme. All right, thank you. Mbarikiwe sana. Amen. Sasa sisi kazi tumeanza na huwa tulipishi muwe na imani ya kwamba tutapata mtoto wenu. Amen. Na tuendelee na kuomba. Ni hii stage ambayo inashika watoto wanakuwa mbarikiwe sana. Asante. Haya. Nashukuru. Niguo. Jogo washira. Naona tumakorako Mariamu. Tumemaliza sasa, mnaweza toka. Wewe kwani ndiko? Kiabu. Haya, na wewe kwani ni Western? Na lakini hapa Nairobi. Lakini kule origin. All right, thank you. Haya, watu wakae kwa upendo. Wanasiasa ndio huwa wanakuja kutenganisha watu, wanawaambia wewe ni Mluya, wewe ni Mkikuyu. Washinde. Haya, njogwa washira naona atwasi. Omwe ni Mukiabu. Mwiretu wake akahika guku. Riu wothe ni cucu wa kana kaumaretha. Riu ndiga nona andu ni maikaraga hamwe. Tariu kuria guikaraga ni njui ringi ni iba waku ringi ti Mugikuyu, no tuikaraga hamwe. No ateti nio mokaga ya washira. Andu ni amwe. Ateti nio mokaga. Gutigithora na andu. Makamera we. Makambia kumaririkania wewe wa rugongo riku uguo maundu ta mau. Na ninge magoka kuga ati anga riu ningi ati anga ningi ganga kwena Magunti Kenya ga East. Ati kwena East na West. Na West. Riu o ateti. Kuguruka mundu bakarehe kindu kia mure. No we waumagara haha wathii kugura kiria urathi kugura duka-ini ri ndubatara kumenya kana ucio ni Mumiru kana ni Muembu kana ni Mutharaka. We uramenya urakora ri Mukenya. Exactly. Taru ndironire mwanake ungi urareheirwo fare ni andu matatu-ini ikangarire undu kumuhutia ringi ona aria matatu we kuugite andu a mithemba yothe na maracangana maramurihira. Koguo ithi ni tukwenda tumenye tutiagi ni kugayukani niguo ni na ngikindira horo ucio makiria ri ona kuria haria wana tucerera kuria Ufanisi Beauty College ri arutu aria tukoragwo no kuure ni akuma all walks of life na all regions cia bururi uyu to thiini wa Mount Kenya na mukamathomithia equally. Yes. Equal opportunities. Yes. Kiugone kiu equal opportunities. Yes. Gwiciria undu ucio niguo twagirirwo ni kurimira muno makiria na daimono yako garania andu aria angi ethire irotoma. Yes. Katika jina la Yesu. Urira gutiga ha uthome mohoro na nie ngoro ndaikiria hanini njoke ndikie na njanjo. We na tuthikiriria indo ciothe ni cia ku upgrade your phone au upgrade TV gitanda ke gitwe gwetwo nduthi hura *292# or honige twina shopping voucher ya 25,000 Kenya shillings hura *292# ukurengo o gafau kana 30 kana 40 oguo tu. Over to you Jogu wa shida ithano kinya ithatũ igĩrĩ ĩmwe. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Thirikari ĩno nĩ ĩronekana ĩtĩte mwĩhoko biũ wa gũgathurwo hĩndĩ ĩngĩ, na nĩkĩo ũrona marahũthĩra ituanda na matũhũhũ kuga atĩ gĩthurano gĩtigekwo. Ici nĩ ndeto cikarĩirwo thĩ nĩ president mwenyewe Ruto na Mudavadi na arĩa angĩ makĩrĩ nao. Nginya mũndũ akĩinũka nĩ aramaka ũrĩa ũgũkorana na mũndũ na kũu agwĩcirĩtie ũru. Kahoiti hau ndengeretie nĩ tũjamaa twa nduthi kwa Mũnyaka kĩrabu gĩa Kahoiti marakorwo makĩhinga marakora me hau nja marakaĩrĩria kanjũ bara ya kandudu enyithia tũcohi wathi ũceng'eng'ete ũrahurio ta kohia. Tarĩu wanjĩka ũnduthi nginya ciario nginya mũthenya nĩ mũicire ĩ ũtukũ naguo tũgũkorwo tũkũhana atĩ ũma wĩigĩrĩrĩku no camba. Minista wa home kuria ikaria kirima kuhimberia kugura nyumba iria irakwo ni thirikari na thirikari kuria taithore morito maria magomeire aciari aria ciana ciao ciĩtĩtwo kuraihu secondary ciande. Kuma Njiro guthirwa iginya Kamulu nĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kasarani kuria ũratanyitĩra ngengeco-inĩ cia 101.1 FM nĩ mohoro ma thaa ithatũ kuma Kameme. Njĩtagwo Jogu wa Shira.
Minister wa migunda na cikaro Alice Muthoni Wahome na ithuritie wabici yake nĩ irathũrima ihoya rĩa Kenya makiria 30,000 arĩa monanĩtie wendi wao wa kwĩgwatĩra nyũmba cia raithi mũbango-inĩ wa thirikari wa affordable housing. Arĩtie maya arĩ mwena wa Mũrũka gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a. Igongona-inĩ rĩmwe rĩa mathiko kũrĩugĩte a Kenya aya nĩ mambĩtie kũrĩhĩra nyũmba ici. Rĩu orĩtie ona aikaria kĩrĩma makĩria kuoya kanya gaka gũtigĩrĩra nĩ megwatĩra cikaro iria kũndũ kwega. Na nĩ mũkĩrĩ no ndĩraka nyũmba ĩra iciana igũre kũrĩa irĩ ĩra iciana igũ nyũmba ĩyo ĩna raithi tondũ ũrarĩha 4,000 na nyũmba ka rumu ĩmwe 5,000 nyũmba rumu 2 na ũrarĩha ĩrĩ yaku ti kũrĩha gũkombo ũrarĩha ĩrĩ yaku tũkwaria tuge ti njega na no iraka atĩa no irathiĩ no iragũrwo application ira ndĩnacio nĩ 30,000 rĩu 30,000 people mera-inĩ marĩhĩte nginya ma deposit. O ndingĩkĩmaindi kũigua na gũkũ mũciĩ-rĩ kwĩ andũ maratũngania nao kũra mũkuru wĩna angĩ maratũngania nao maybe Kikuyu okorwo nĩ kũikaraga okorwo wĩ Thĩka ethana nacio okorwo wĩ kũrĩa kũngĩ-irĩ ethana nacio no ũingĩre mũtandao nĩ ũkũmenya na nĩ kũrĩa nginya andũ aya angĩ marakĩenda ĩyo ya rumu cigana 3 na bado bei ĩyo ndũngĩmĩona kũndũ kũngĩ. Itura rĩa Gathama mwena wa Thoita wodi-inĩ ya Kĩhumbu-inĩ gĩcigo-inĩ gĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a rĩkoretwo rĩtiganĩirio na thutha harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Rĩu mũingĩ ũgĩcakayo gũkua ũgitĩri kũnyita thĩng'a kwa ũnyui wa njohi ona gũcũngĩrĩria anake kwaga kũgĩa na bamĩrĩ. Kũrũmĩrĩra moritũ maya athuri a gĩkundi gĩa Gathama Men Association Welfare mathundũrĩte mũbango wa kũnyitanĩra na atongoria gũtangĩkĩra moritũ macio. Aikari magĩkaya ningĩ makĩria gũkorwo kũrĩ na wagi wa thitima. Onokorwo nĩ thitima toguo muona itũra rĩrĩ nĩ gĩcigĩrĩra gĩtarĩ na maendeleo twĩragwo onokorwo nĩ kĩndũ ta transformer nĩ yoka tũgacoka tũkarigwo kũrĩa yathii mĩciĩ igana rĩa 50 nĩo matarĩ na thitima. Bara itũrĩte yendete kumĩra mũrĩmo ũrĩa wa Ngoi-inĩ bara ĩyo yatuĩkire gĩthaka marima maingĩ ona mũndũ angĩrwara ndangĩona gĩa kũmumĩria twoyagwo na mũndũ akuagwo na ngonia na kũu marigũ ta macio magwetwo haha njũkaga ngagũrĩrwo marigũ magatũra gwakwa arĩa magũrire magĩta gwa kumĩrĩria. Mũheshimiwa witũ Gacũi ageretio harĩa kũhota maĩ tũtirakoragwo na maĩ onokorwo ti mĩciĩ yothe kinyĩte maĩ. Marauga nĩ mathundũrĩtio na tabarĩra cia gwĩkũria na makĩria gũteithia mbeũ njĩthĩ kwĩmathĩra mĩeke. Rĩu makĩhoya thirikari nene oro ũndũ ũmwe na kaunti kũmateithĩrĩria. Twĩna project tũkoretwo tũgĩka project cia horo wa njũkĩ mĩatũ tũkoretwo kwempower anake aitũ na nĩ tũrahoya Ngai tondũ nĩ tũrenda gũkorwo na project ingĩ cia in terms of investments cia gũthondeka itũra. Nĩ rĩmwe ritũ rĩriganĩire no mũthĩ twahoya ona thirikari nene thirikari ya kaunti ikorwo igĩtwĩciria. Tũrĩ mwena ũcio thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ ĩthundũrĩte mũtambo wa ũkinyanĩria wa kĩrĩu ũrĩa ũrĩhũthĩkaga kũhe arĩmi a kaunti ĩyo mbembe cia kũhanda hamwe na fertilizer na ũrĩa ũrageririo na kũheana thigũkũ ya Kirithimathi na mwaka mwerũ kũrĩa andũ matanyihĩire 135 kaunti-inĩ ĩyo. Nĩ mũbango ũgathĩrĩirio amu nĩ ũranyihia andũ kũoha thabarĩ ndaya o hamwe na kũhatĩkana gũtharana indo iria maraheo. Mwandĩki witũ wa mohoro George Kimani nĩ atwarĩirie riboti nyandandũku wĩgiĩ mũbango ũcio wa thirikari ya gavana Irũngũ Kang'ata ta ũrĩa aratarĩria. Maita maingĩ hĩndĩ ya thigũkũ ta ĩrĩa ĩrarĩ kuoya Christmas na mwaka mwerũ ateti na andũ a wendi mwega bũrũri-inĩ marithagia mũingĩrĩni nĩguo mamatuge na indo cia thigũkũ. Ũndũ ũyũ ũgĩcũngĩrĩria mũhatĩkano o hamwe na gũtharana kwa indo iria maraheana. No hĩndĩ thirikari ya kaunti ya gũkũ Murang'a ĩgĩterebwo nĩ gavana Irũngũ Kang'ata ĩrahũthĩrire mũtambo wa ũkinyanĩria wa kĩrĩu kũheana thigũkũ na kũrĩa andũ maratũmagĩrwo ndũmĩrĩri kana message thimũ-inĩ ciao iria iramathagĩrĩra nduka iria mekũgĩra indo icio. Nduka ici igĩkorwo kũndũ gũkuhĩ na matũra marĩa maumĩte kũmwe arĩ mwena wa Kambĩrwa gũkũ Kĩharũ. Sonia Wajeko ndonire message which was very favorable gwikira mundu at least utiathire gutharana kiharo-ini na governor keep it up next time ugitunengeretwo ngongerere hanini not to be very grateful for what you give us. Ndranengerwo mutu wa chapo aga 1 kg which was good at that time tondu tuti expect agine gutunengere. Amari twajitagwo June Vagiru kuma Kiharo kia ndege omero message ni ciana cianjira hena kamutu karaheano mutura heano ni
gavana ndikuga kamutu ha mutu raheano ni gavana na tugire haha dukaini na riu niho ngukite kugira duka na ndacokia ngatho na kinyirio hau atuheaga ihinda riri ndakenio ni riri negothio kuria cabaci rugura mubango uyu wene duka 350 niyo macaguritwo thiini wa kaunti muingi kugira gathiguku duka-ini ciao. Ito Joseph Mwangi Ngure guku Kambirwa ndi umwe aria macagurirwo matuike merchants ni county government of Murang'a. Koguo ni no njokerie gavana wa Murang'a Honorable Irungu Kang'ata ngatho ni undu mutaratara uyu ni ugutuma andu aingi makinyirwo ni motungata ma thirikari. Aria njamanitie nao makiamukira thiguku ni matugiritie mubango uyu makiuga ati ni urameheriria thabari ndaya no ho muhotekano uria wonekaga indo ici ikiheanwo. Riu ihura na ndihota gukinya ri no aha niwona ni ndakinya ihora ni ngukinya ngo na ngwiri oro hau kamutu itari gwitarite mutu no riu ni nguthio gukaria na njira njega ni ngumemendo ni anake kana gutunyo. Mubango uyu urahuthirirwo ni thirikari ya kaunti witamagiria kana pilot na niguo ugacoka uhuthike kuhe arimi mbembe cia kuhanda hamwe na bataraitha ta uria murigi kana county secretary Newton Mwangi na abitha uria uthururite mubango uyu marathathaura. Njitagwo James Daiga wa Kimani ni njukite na mutambo uyu urahuthika kuheana thiguku kuri aikari a Murang'a. Uguo ni ta kuga county ndina huthira maguta magutwarithio na kuu gutinagia struggle andu atwagetete 135,000 households gutietana heo irio icio. Therefore sisi mutwa ni njega nerari ya piloting turambikaga iri pilot na tonironi ni kuruta wira next year tukiheana bebe na fertilizer uria tuheanaga tutigathima primary school ato tukorwo tugika tugathia andu magatharana tukahuthira system uyo ni andu magathie kwi duka icio cia merchant magathie na SMS code magathie na SMS mundu akaheo fertilizer yake na akaheo bebe ciake cia kuhanda. Kameme FM kuma guku Murang'a ritwa riakwa ni George Kimani. Na Minister wa Githomo bũrũri-inĩ Julius Migos Ogamba nĩ arenda gũtuithania mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo ho mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩkoretwo kana gũtuithania mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo ho mĩhang'o-inĩ ya gũtũma arutwo thukuru-inĩ cia senior secondary. Akĩaria hĩndĩ ya ũhingũri wa irathi mwena wa Tombo, mũmbunge wa Debes Robert Pukose arauga kwaga gũtuithania kwa mĩhĩnga ĩyo yaiya gũcũngĩrĩria namba ya nene ya arutwo arĩa metĩtwo thukuru cia gũthoma na kũinũka nĩcio cia day magetwo thukuru ire kuraihu makorwo makiremo guthi na mbere na mathomo mao. Mambo ya wanafunzi so that wanapopewa placement wapewe kwa mashule ambazo wako na hiyo STEM ile inawasaidia kukua viongozi vijazo. Washughulikie kuhakikisha kwamba our children are properly placed for the STEM subjects silo wali apply. Ni muthia wa mohoro ma thaa ithatu mohoro mangĩ ngũkũnengereria ciĩhanda thaa ithano njĩtagwo Njogu wa Cira. Uma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Jamii piwa Mwea Pishori Rice niguo mucere uria wihotanĩire na waruo urekanagia kamwe naguo mutarariko ni mwega muno niguo mucere uria wendetwo muno ni Top Moms na riu ndeto njega haha thogora wa Jamii Pishori Rice uhuritwo ithanio na njira nene thiini wa Naivas supermarket ciothe aria muhuko wa kilo 5 ukenderio ciringi 999 only kuma hari 1,450 ukahonokia ciringi 450 nemo. Ukienda kugura Jamii Pishori Rice na wholesale hura thimu ino 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. Ambĩrĩria career yaku Kenya School of Medical Sciences and Technology Thika Main Campus. Kuthomere kothi ciĩna demand ya mawĩra ta perioperative theatre, social work, nutrition, health services support, orthopedic trauma na kothi ingĩ nyingĩ. Irathi ni full time, part time, evening, Saturday na distant learning. Marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre na tũheaga arutwo aitũ scholarships na world class training. January 2026 intake no irathiĩ na mbere. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ
website-inĩ itũ www.ksmst.co.ke kana ũhũre thimũ 0701 257 692 kana 0751 308 900. Ningĩ no tũcerere campus itũ ĩrĩa ĩ Central Memorial Hospital Upper Road, Majengo area thutha wa Huduma Center Thika. Jumamothi mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mwingi. Waranya machoma Tainyanya kinya thinashara cia hwaini tukinyukanagia nawe ikinya gwa ikinya musi tutekufasha tugatigirira rwimbo rwaingira nginya o haria ho Kigonyi negatuke mundu aka wa Kasungula Shuka Nake DJJ agakuihorera ke nyama choma mix Kaboom! O muthenya wa Jumamothi thinashara hwaini o nginya thaa 4 utuku nĩ gĩthaa gĩa kwĩgarika gwĩting'ũria na gwĩtambũrũkia tũgekĩra mwaka ũyũ mwerũ StarTimes marakunyitithania na maũndũ ma bata iroto njerũ rhythm njerũ na njĩra njerũ ya kũrĩkĩrĩria ambĩrĩria mwaka na kwambatĩra gĩkĩro rĩhera mweri ũmwe ũmũthĩ wambatĩrio gĩkĩro kĩu kĩngĩ kĩnene mweri ũmwe tũhũ kenera cartoons harĩ Baby TV Jim Jam na Boeing wĩrorere ũgemu wa thĩ ona kana blockbusters thĩinĩ wa Z Cinema na ST Movie Channels wĩrorere drama cia kũgucĩrĩria thĩinĩ wa ST Swahili Starlife TDC ST Sino Drama na Gangs of Manila thĩinĩ wa ST Novela E o ndũkahĩtũkwo nĩ maũndũ ma mwanya matangĩcirĩrio thĩinĩ wa TCL na Hello Mr. Right thĩinĩ wa Rembo TV hinya star 856# werũhia subscription yaku ũmũthĩ ofera thira tarĩki 15 January download StarTimes app wĩrorere show yaku njega wĩ handũ o hothe. StarTimes, enjoy digital life. Kameme wĩ wa bata mũno kũrĩ ithuĩ Kameme Kayuka Mwingi kayo gaku uge waku na woni waku tukawamũkĩra na ngatho na rĩu nĩguo tũmatirwo gwitũ makĩria nĩtũrenda kũigua ũndũ o wothe kana ona mateta kuma kũrĩ we nĩguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo twarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke Kayuka Mwingi Thengio nĩ kũhũrĩra reke ngũmĩrĩrie rĩrĩa Ngai e hakuhĩ gũkwambatĩria revu ĩngĩ maũndũ mahanaga ta Instagram page ya ceceni Kameme Kayuka Mwingi nĩ Kameme FM official waraiki tokaraiki uki double tap tuna double tap Instagram page ya Kameme Kayuka Mwingi nĩ Kameme FM official Kayuka Mwingi Kameme Kayuka Mwingi kendera ceceni wendete subscribe like ndio hiyo YouTube channel ya Kameme Kayuka Mwingi ni Kameme official Kameme Kayuka Mwingi Kameme Kayuka Mwingi woni waku ni tũgomanie meciria mũtambo-inĩ wa X. Our handle ni Kameme FM official. Retweet, repost, like, comment. Kameme Mwago wa Kameme Kayuka Mwingi nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria arahoka canjamũka kwĩgangara homũka o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria arahoka na gatonye wa Bogwa Men thinashara nginya thaa 4 canjamũka na mũthoni wa Keruba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8 kwĩgangara na gabarĩre Dennis na Goni wa Thũita thaa 8 nginya thinashara homuka na Man Simon na Kata thinashara nginya thaa 4 utuku Kameme Kayuka Mwingi dose ya mwago rĩu nĩ 4 times stronger.
Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayo ka mũingĩ tabarĩra kĩrĩ tabarĩra ya njanjo na nĩgũthiĩ tũrathiĩ tũrĩkĩrĩirie na tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mwaka ũngĩ mwerũ na ũyũ nĩ mwaka wa irathimo nĩ tondũ Ngai areka ũndũ ũngĩ mwerũ. All right. Rĩu rĩa ndĩrenda we wĩke thaa ici rĩu nĩ wĩikare wĩyũmĩte tũiga mwaka ũyũ nĩ ũgaikara wĩna kĩndũ gĩtagwo positive vibes. Maũndũ mega nĩ mũrĩnda gũikara andũ arĩega nĩo gũikarania nao no andũ a nukes andũ a kũrehe gĩthĩrani block and delete twĩ hamwe or delete and block ũrĩa ũkwenda kameheria. Alright, ũgaikaraga wĩyũrĩte ta gathangaraitĩ kana kahuno ka ndengu. Right, thank you so much. Na rĩu nyambe ngũririkanie rĩu ithaa rĩrĩ rĩa mũico ndĩrenda we maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo ndĩrenda woe thimũ yaku ũhũre *292# nĩ tondũ gũkũ kwa soko mulwa kwĩna kĩndũ gĩtagwo thimũ ya ĩno nĩ ya 30,000 haha twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo TV ya 15,000 hena kĩndũ gĩgwĩtwo shopping voucher rĩu ĩrĩa ĩho thaa ici nĩ ya ciringi 25,000 gĩtanda na mũkondoro nĩ cia ciringi 25,000 na tũgũkũnengera we ũthiĩ ũkegũrĩre to we nĩwe ũĩ rumu yaku ĩngĩiganĩra gĩtanda kĩigana atĩa na oho tũrĩ ona riko na twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo nduthi no kũhũra *292# ndĩrenda ũthikĩrĩrie twa thimũ yaku ngwĩra niĩ ndĩ wa mũnyaka hũra *292# twa thimũ nĩ niĩ ndĩrakwĩra nĩ wahũra haya item icio nĩ waciona we ũgũcagũra kĩ cagũra okorwo ũgũcagũra item number 2 coke rĩu wĩkĩre pin yaku na ũrarengwo gatagatĩ ga 20 nginya ciringi 59 maũndũ maya ngwĩraga kaũndũ ta kau kanini gĩbaũ gĩaku no gũciarĩre maũndũ mangĩ manene hũra *292#. Alright. Hakimu arĩ wa Gathirwa nĩ ndakuona mũndũ ũranjĩra kaĩ Kang'ata Haki ũranjĩra kaĩ Kang'ata atangĩrũgama atuĩke president. Alright. Maũndũ nĩ ma Ngai. Alright. Njaũ wa Kĩboci ũranjĩra nĩ ngũgeithĩrie mamu wanyu na cita ciaku ciothe. Thank you so much. Na ndĩrenda gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe ndĩrenda woe thĩinĩ wa soko mulwa ũhũre *292# right now tondũ cia wa Mariro rĩu nĩ kũrirũka irarĩrũka. Alright. Rĩu rĩ mwarĩ wa ithe witũ wĩ mwega oya microphone ĩno ya mũnengere microphone ĩyo wĩ mwega. Nĩ kwega. Ũhoro waku? Mwega biũ. Rĩu rĩ Chalo rĩu ndiũĩ kana ũgũikara hau twambe tũrore kana Chalo nĩ egũgĩũka tondũ nĩ ngwenda ona andũ arĩa me kũrĩa mũciĩ magĩkuone. Yes. Rĩu rĩ we wĩtagwo Rachel Wanjirũ Kanyingĩ. Kuma umĩte mwena ũrĩkũ? Wa Mũkinyai Moro. Mũkinyai. Mũndũ nĩ twokĩte kũndũ na Chalo nĩ akinya. Alright. Rĩu rĩ ndĩrenda ngũnengere report yaku. Report ũkũigĩrĩte rĩkũ? Ngũgĩrĩte TV. TV. Wahũrire namba ĩrĩkũ? *29. Coka kuhĩrĩria gĩtĩ gĩkĩ atĩ wahũrire *292. *292#. Ũgĩcagũra item ĩrĩkũ? TV. Ũkĩrengwo mbeca cigana? 49. Rĩu rĩ ndũreke kũnengere TV yaku ĩhĩni na ũmenye TV ĩno rĩ ciringi 40 just imagine ciringi 49 nĩ ndũrĩ ũretĩkia wega biũ. TV nĩ wa ĩno ĩtagwo Android nĩ ici cia kĩrĩu ona ndigwĩciria Moro he mũndũ wĩnayo nĩguo haya ĩtagwo Android Netflix ona niĩ ndirĩ na teno rĩu ici nĩ iria ciumĩte ĩkoragwo ĩhana thimũ teno maũndũ marĩa mothe ena maũndũ marĩa mothe thimũ ĩgĩkorwo namo nginya wenda kũingĩra YouTube ĩno ũgacoka ũkerorera mohoro na njanjo oho rĩu koguo wĩna TV nĩ ta thimũ titakũgũrũka titatĩa gĩrĩ ti Ngai mwega ciringi 49 reke ngũnengere riboti ciaku no ũrĩa wambĩrĩirie mwaka wega rĩu koguo ndirenda mũndũ ũgũkwĩra atĩ we mwaka waku ndũkwagĩrĩra mũndũ akwĩra ũguo kana caitani akwĩra ũguo ũkamuonia TV ya ciringi 49 ona andũ mokĩte kũmĩrora mũno nĩ mokĩte kũmĩrora kareke Chalo akũnengererie aya rĩu nyitĩrwo microphone na rĩu nĩ wonwo wega Moro harĩa Mũkinyai wĩna TV tici atĩ ikuagwo na mũkanda
Riu nä gaceke å guo na nä gagåcuria. Just imagine. Neti ngai. Alright. Ciringi 49. Aya, rä u rä må ndå å rä a wä harä a må ciä å kå mwä ra atä onake ahå re star 292 hash kä rathimwo må no rä u hä ndä wengä rä ra å kaiyä ra kana å kerera gå kaiyä ra kä nduthi bas nä å guo. Aya, rathimwo må no kå rä a moro makå atä a nyina wa njogu ta wä thiä na gatibi gaku ngai akå rathime we na harä a å rä hå re star 292 hash ukorwo upgrade maundu maku riu tuthie imwe kwa imwe hari sisters meha murega turega uhoro wanyu timuru riu ri we witagwo muthoni kuma ku kuma muiga muthoni kuma muiga haya uyu mwenake nake etagwo jetagwo Grace Grace yo Wanjogo Grace Wanjogo Wanjogo mumete hamwe kwanyu muciĩ kũ gwitũ tũciarĩirwo Murang'a okay muka gwetha ũ tukagwetha baba etagwo atĩa etagwo Samuel Kabũri karĩtwa rĩngĩ etagwo Kang'au kana Kang'au Kang'au rĩ moranirwo atĩa moranirwo rĩ twaranirwo mwaka wa 1998 rĩu rĩ no ũrĩa kũgĩa na nditikano cia kĩmũciĩ tiguo kana gwathire atĩa ke tuge ithuĩ twathomagĩra gwa cũcũ koguo twokaga Nairobi gũikara nao cukuru ya hingwo gũikara nao na mami na baba marutaga wĩra marigiti endagia gĩtũngũrũ rĩu tũrĩ gĩcagi rĩ nĩ mahĩngĩcanĩra mami kidogo na mami agĩthiĩra mĩena ĩno ya nagũkũ Eldoret aikara hanini akĩpass ahurũka hau nĩho rĩu tũranĩirwo biũ na thutha wa kũũria ũhoro ũcio rĩ tũkĩrwo nĩ ahurũkire rĩu tũria baba tũkĩrwo nĩ ahurũkire no hĩndĩ ĩyo twakĩrĩ wanini bado rĩrĩa ndanenehire ndokire marigiti na ngĩmũria arendagia gĩtũngũrũ ngĩrwo ũrĩa wanjire nĩ athire Mombasa marigiti ya Mombatha niĩ ngĩkĩinũka tũkĩhorera no mwaka wa 2017 nĩ oririe mũndũ akĩmũria kũrĩa mũtumia wake agĩthire na akĩmwĩra rĩu no athire mũciĩ rĩu mũciĩ gwitũ amũrore rĩrĩa okire rĩ agĩkora nĩ ahurũkire na ũrĩa oririe akĩmũria ciana ciakwa rĩ ciathire kũ rĩu ndamenyire kũrĩa twarĩ na nderirwo kũrĩa twarĩ kumanagia na hau tũkĩũranwo alright mũndũ gwĩtwo Grace yes ũhoro ũcio your sister heana nĩ wama alright nĩ ũrasupport ũhoro ũcio alright rĩu koguo mũretha baba koguo nĩ ta information yataheirwo rĩu kwa ũigua nĩkũ nĩ mwena wa Murang'a na tũigua nĩ kĩrĩa-inĩ harĩa tũtangĩkwĩra nĩho haha tondũ ona arĩa moĩ twamoria matitwĩraga nĩkũ no rĩtwa rĩake etagwo Samuel Kabũri kana nĩ etagwo rĩtwa rĩngĩ Kang'au na nĩ arĩ na kĩremba endagia gĩtũngũrũ marigiti okay okay andũ arĩa moĩ mũthuri wetagwo Kang'au kana Kabũri wa kuma kũrĩa Murang'a kĩrĩa-inĩ nĩ arĩ na mũtumia wake etagwo atĩa Jane Wanjirũ Jane Wanjirũ nĩwe tũretha aya marĩu wĩ ũtuĩtwo niĩ nduĩtwo cũcũ wa baba wanyu kana mamu wanyu wa mami aya nĩ harĩ mũndũ ũtuĩtwo cũcũ wa mwena wa baba wanyu ũyũ etagwo kĩrĩa Grace Wanjogu alright na rĩu nĩ ahũthũ mũno aya rĩu rĩ andũ arĩa moĩ mũthuri wendagia gĩtũngũrũ marigiti wetagwo Kabũri kana Kang'au kwao nĩ kũrĩa kĩrĩa-inĩ Murang'a na nĩ arĩ na kĩremba na nyina etagwo Wanjogu nĩ arĩ na mũtumia wetagwo Jane Wanjirũ marutaga wĩra onake wa kwendia marigiti
muthuri ucio niwe turenda na nio kiria gikiuria mutumia kuria kana ciana kuria ciagithire ndagutire mundu wa mwirire no riu muthuri ucio niwe turenda kwira riu ati ciana ciake ciguku murugwetwo muthoni tera baba wanyu guku Samuel Kafori tuko kwa Kameme ndagika imwe niguo tondu information no nyende yo wega ni mundu gwetwo chano no nyenda thie na mbere aya tuthie Samuel Kafori etagwo Samuel Kafori kana Kang'au tuiguko kwa Kameme tugigwetha tondu no twende tucemanie nawe ni twanenehire wene baba wanyu ni twanenehire na no tucokie ngatho tugikuona tondu ni twakenaga muno riria wari hamwe na ithui no twende na ithui tugucokerie ngatho no mwire kwa mwire igwa kwa ku tugua kwanyu kwari mwena Murang'a Kiria-ini haria tutoikani uhoro wa ma na mamu wawe etagwo mamu wanyu etagwo Grace wa Njugu no mwire riu hena na kairitu karaitu kaitagwo Grace Kanini ni anenehire uria twitwo mamu wanyu haha ni anenehire na no tukene tungikuona all right thank you so much Wanjugu ndukire baba wanyu guku uguo kwaria okiri ongera kwaria nginya Kĩhibirania Dad, mimi naitwa Grace Wanjugu. Nimeishi miaka mingi kama sikujui. Na hiyo tu ndo ningependa nikuone hata kama ni mara moja nijue uko hai. Juu hata sisi tumekuwa wakubwa na tungependa kujua mahali tunatoka. Thank you. Eo nä ndå mä rä ri nä yakinya. Thank you Chalo. Aya rä u rä må thiä wega ithuä wä ra nä twawanjia anytime anything can happen something good må rathimwo må no rä u reke acio angä moke nä guo rä u ndä marä kä rie sawasawa må tikamake God is in control na nä wega må no nä tondå wa kå extend wendo å cio tondå inyuä må tikaingä rä re maå ndå marä a aciari mathä na marä a mahanä kire nä tiguo yes ciana icio iretha baba wao na baba wao nä okite kumetha na gitwarwo guo nä å ndå wa tå mathara twa kå rä a kä må ciä okay na må thuri å cio Kang'au we warä na kä remba kana Samuel Kafori kuma kå rä a kä rä a-inä na nä njå andå a kä rä a-inä nä må ranjigua tå retha må ndå å gwä Samuel Kafori kana Kang'au mamu wao wetagwo wa Njugu na nä arä na må tumia mendagia nake itångå na Kang'au nä å rä na kä remba nä kä o gä tagwo na gä thå ngå taban esperagwo atä taban ngwä cia nä ta kiugo tarbo rä u hareka mboito-inä gä gä kä rwo an koguo må ndå wä na kä remba akoragwo na tarbo koguo no accelerate maica no akorwo na speed nene må no kä maica agä kä hå thä ra wega å horo wanyu mwega mwä chonjo all right thank you na ngå ririkanie we må cere wa Jamii Pishori Rais å rä a tå gwä ka wä haha na bagiti yaguo ndä nayo wä haha å guo na ndĩrenda gũkũria kĩũria kĩhũthũ mũno na nĩngũkũnengera bagiti ya kilo 5 kĩũria kĩhũthũ mũno ngũria atĩrĩrĩ mũcere wa Jamii Pishori Rais rĩ ũkũragĩrio kũ ũguo tu no wa Mwea kana nĩ wa India alright Chege tũnengere namba ĩrĩa megũcokia kĩũria kĩu hau thĩinĩ wa screen ya Kameme TV mũcere wa Jamii Pishori Rais ũkũragĩrio Kenya kana yani ũkũragĩrio kũ Mwea kana India alright ndĩrenda ũcokie kĩũria kĩu na ihenya very simple question tondũ nĩtwenda tu gũgũtuga na kilo ici ciaku 5 alright thank you so much tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe na rĩu ndĩrenda ngũririkanie Soko Murwa ĩcikĩte gũcikana ona mũtumia wa Moro nĩakuua TV yake rĩu nawe ndĩrenda ũkue TV nawe ũmũthĩ ũkue thimũ shopping voucher maũndũ macio mothe hũra star 292 hash rĩu rĩ ũhoro wanyu mwega biũ madam wĩtagwo njĩtagwo Gladys Kanyua kuma ku kuma mwena wa Embu kuma Embu rĩu rĩ nĩ wokete oro haha
na rĩu tũkĩaria ndĩrona ũracimairu na hĩndĩ wengi no kũrĩra warĩraga ta njĩra wũkĩte gwetha ũ ndokĩte gwetha kairĩtu gakwa gaka getagwo Esther Wanjiku na kwarĩ last year January gwacokire ũgĩthiĩ atĩa mwana witũ Ngai agĩcoka akĩrehe kũhĩtũkĩra tabarĩra ya njanjo kũhĩtũkĩra tabarĩra ya njanjo nĩko gaka kairĩtu ka mamu sasa uko aje Kopoa unaitwa nani Esther Wanjiku mimi naitwa aje Manyare kwa hivyo unanijua sasa si nilisema sasa wewe tushakuwa mabeshte sasa kwenye ulikuwa umeenda kulikuwa kwa kina nani ama ulikuwa unaishi wapi sasa hiyo ulipotea? Nilikuwa kwa kina rafiki yangu. Karibisha microphone kwa mdomo. Ulikuwa kwa kina rafiki yako? Sasa nikukasirika tu kidogo ulikuwa umekasirika, si ndio? Lakini sasa umelan nini? Si vizuri kutoka kwenyu kaka mzazi ajui. Sasa kuna watu wa saizi rika yako nimetangaza hapa wamepotea wengi. Utawaambiaje? Warudi tu, wanaacha wazazi. Waambie tu. Najua sasa siku hizi sasa wewe umekuwa ni kama mtangazaji. Ni kama sasa umekuwa motivational speaker. Sema amen. Sasa waambie. Watoto wote penye mko mrudi home na pia wazazi stress. Mrudi tu waache kuteseka. Sasa niambie sasa ulikuja na ukarudi shule? Sasa niko shule. Sasa this year uko? Naenda form 3. Sasa unaenda form 3? Sasa mama si unaona mpaka sasa amekuwa mpaka mweupe kidogo. Alikuwa na stress, alikuwa amelia. Sasa usimpe stress. Na wewe ndio first born? Kuna mwingine mkubwa. Sasa uliniambia unataka kusoma ukue nini? Nataka kuwa nurse. Unataka kuwa nurse? Kabisa, wewe usome kabisa. Ni subject gani zenye mtu ufuata ndio unakuwa nurse? Bio. Hizo kwanza hiyo lazima, si ndio? Sasa mam anakupenda sana, unajua hivyo? Sasa na wewe utamwambia nini? Stai mkosea tena. Unampenda? Mimi nampenda. Si mwambie kwa TV watu asikie vizuri. Mimi nakupenda mam. Mam, ayo gukera kairi tukam. Onania ndimwendete muno. Ndimwendete fiu. Na kuri mundu ungi arathikiriria mundu ena thina ta uria ndari naguo. Uritu uria ndageragera yani. No nyende kwe mundu ucio. Akora mwana waku ni orite. Ukagugu kwa Maninyari na nwe. Ona ithuĩ twamwonire thuru Maninyari. Ni njanjo. Riu ri. Kairitu gaka nako gukera atia? Nindigendete. Ugukomerio kere atia? Ndimwendete muno. Na ndimurutaga tu oro wa Ngai aikare thiini wa Ngai. Riu tareke ngikwire uyu agatuika kirathimo ni destiny yake yahuragwo ni Saitani. Uyu oni agagoikaria handu thi. Oni agatuma nginya uhaice ndege uthie Ruraya ukamuone. Amen. Kairitu. Sasa wewe si hata unaweza kuwa daktari mpaka kule US ama Britain. Si ndio? Nataka ufocus. Si ndio? Atufanye nini? Ni focus. Ufocus kabisa alafu naambia Mungu chenye unataka. Si ndio? Leo nyina wa Kairitu ri. Tutogukuhoera Ngai. Nona ugoka gucokia ngatho. Ni kuri ikomi mokire mahonirio umwe no wakire gucokia ngatho. Eri onake ri kire giothe kiaritwo ni mago nginya ciara nginya matu nginya iromori gicoke. Ithuĩ twaria kĩrathimo kumanagia na thaa ici ndukanage mbeca cia gũthomithia kairitu gaka gaku. Twĩ hamwe kĩrĩa gĩothe mangĩkenda Ngai agakũhe na kumanagia na thaa ici mũtũrĩre waku ũgarũrũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtiguo rĩu ndĩrenda guoko gwaku kũrĩa na igũrũ wĩra we Ngai niwe wanjokeirie mwana ũyũ rĩrĩa ndarĩ na thĩna ndoka gũcokeria ngatho na rĩu ndahoya ũge kĩrathimo ciana ici ndikanage kĩndũ gĩa gũcithomithia ona gĩa kũrĩa ndikanacambe ngĩhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. No rĩu we mwĩroreri wa njanjo ũyũ nĩ mũtumia wokĩte Januari okĩte nĩ tondũ wa mwana okĩte gũtũrĩrĩra
na mwana ni akionekire mwana ni acokire thukuru na nebi oyu no yu arathoma athie atuike ginya ndagitari riu tigana ginya ndagitari githĩ tiguo alafu graduation yako si nitakuja sawa mimi nitakuja kwa hivyo sasa usini disappoint mimi nitakuja graduation mahali popote utakuwa si ndio God bless you tupatane hiyo time nyingine amen githĩ tiguo riu nyina riu Ngai akurathime riu ukuruta wira fiu twarathira moko macio maku amen manyite mamilioni amen ndukana hende mwate ndukana thie guconorwo ukihoya mbeca cia guthomithia amen bas riu muthie wega reke riu ningi tuke na ciangi all right acio me kuria mucii matete ciana ciao nona kaire tukau uria gecawa riu kadaktari watorera gwetagwo Dr. Who Dr. Esther all right so it is not over until gayo it is over koguo we mwana waku urite ndukamenya uria kurathie ndukamake mwana waku no agicoka riu cege ne ndirenda andu aya macokie kiuria kiu mucere uyu ukuragirio Mwea kana India ro ndenda riu tuheo na mbeo ni cege haria ugucokia kiuria kiu tondu na andu makijokeria thimu-ini yakwa ndenda ucokie cege harurukia namba iyo ya haria megucokia kiuria kiu thiini wa Jamii Pishori Rais cokia kiuria kiu kuhitukira namba cege tukiharurukia namba iyo. All right, thank you so much. Na mucere wa Jamii Pishori Rais doiga ni mucere mwega uyu ukoragwo wi mutheru ni pure white na uyu rugagwo ukarekania kamwe cege rehe itete rehe namba iyo tukorwo andu aya magicokia kiuria hau na nigukenia latu wakiona namba iyo niguo andu acio magicokia kiuria. All right, thank you so much. Mundu gwetwo Mzizi my cousin arajira aranyendithiria mwaka mweru mwega na arendithiria customer ciake ciothe cia waru muthigo kujega na riu ni wihia wakwa munene ma mundu gwetwo Mzizi no wajira ni nda misire your call riu ngiumira hano nginya nguhurire ni njui we area na ungeithirie Pastor Mureithi wa the Ark Church Umoja 3. Thank you. Aya ni magioke tuke tuthiete tuthi thari tu ni thiete muno. All right, Gacheri ndio huyo anaingia enorme muingi muno alafu andu aciange mundu gwetwo Muhecire reke moke oro riu tondu Gacheri no ndagika imwe. Gacheri gaitu we mwega kabisa uhoro waku ni wega wewe unaitwa nani? Caroline Gacheri. Caroline Gacheri. Yes. Na tuko na mheshimiwa mwingine wa kule Kirinyaga sijui ni women rep. Nitako Gacheri. Ni lawyer. Wow. Leo ri. Gacheri eguko we utaramenya ni Gacheri uri kuno ti Gacheri ucio wa Mwea uyu Gacheri no wakuria Tharakani thitiguo. Yes. All right. Ndrenda we nawe ubange Gacheri no ujitikirie hurire mundu umwe thimu ho gude mwera akayira indo ciake. Joseph akayira TV yake. Joseph akayira TV. All right. Gwiciria no me kuiganira maikare thi. Na cege njetereire namba yaku cege njetereire namba iria tugucokia kiuria kiria turitio niguo we gwatire mucere. All right, riu ri Gacheri gaitu Gacheri ulikuwa umekuja hapa mwaka mwezi gani? Last year mwezi wa but 2024. 2024 mwezi wa 9. Mwezi wa 9. Yes. Ulikuwa umekuja kutafuta nani? Mamangu mzazi. Mamako mzazi? Yeah. Gacheri alikuwa anatafuta mama anaitwa nani? Jerina Kareithi. Jerina Kareithi. Jerina? Yes. Kareithi? Yeah. Sasa Gacheri mlipoteana aje na mama? Alitoka tu akaenda.
Yeah. Ile mambo ya unakuanga kwa kinadoa. Yo, mi nilikuwa naona they were happily married. Hakuna kelele kwa mboma. Lakini kutoka shule kuenda lunch napata mama yuko. Na hawezi toka hivyo tu bure. Nashabeba kila kitu. Ni vile tu hawezi onesha watoto. Kwa kinandoa kuna kuanga na maneno mingi. Sasa ukapata mama hayuko. Na ulikuwa grade ama class? Nilikuwa thinking grade 3. Ndio gotiare grade wale class 3 ndio. Yeah. Ukapata mama hayuko. Hayuko. Sasa kuanzia hapo ukakaa bila mama. Nikakaa bila mama. Ukakuwa bila mama. Nikagrow bila mama. Na baba alikuletea mama mwingine? After 3 years to 4 years. Alright. Sasa mkaendelea na maisha. Tukaendelea na maisha. Lakini bado nakumbuka mama. Bado namkumbuka. Ukakaa. Yeah. Sasa ndio ukakuwa mkubwa. Nikakuwa mkubwa. Ndio huyu wewe ukakuja kwa janjo. Yeah. Tukutafuta mama. Exactly. Na Mungu akatenda muujiza. Mungu alitenda. I thank God. Ukapata mama. Kampata. Sasa maisha ikakuaje after kupata mama? Lakini kwanza tuanzie pale. Wakati ulikuitia mama, ulisikiaje? Roho yangu ilisikia imefurahi kabisa. Nikapata peace. Ukapata peace. Yeah. Kuanzia hapo maisha imekuaje? Ka change. At least hata naona kuna Mungu actually. Nikiomba naona kweli kama alijibu ya mama, hata ingine nakuja najibu. Kwa hivyo sasa ni kuendelea. Na ulipata mama kwa na watoto wengine? Wawili. Sister na brother. Nani na nani? Kijana na msichana. Nani kijana? Na msichana. Kijana anaitwa? Anaitwa Sami. Sami na msichana? Anaitwa Mombi. Yeah. Sasa mumeanza kublend pole pole. Yeah, hata wamekuja kwangu tumekaa na December. Wamerudi ndio ya shule. Sasa ni siku ya kushukuru Mungu. Kabisa. Na ungeambia mtu mwingine mwenye anatafuta wazazi wake aje? Ningemwambia maombi ni kitu muhimu sana. Na asiruhusu hata mambo ikuwa mzito namna gani. Azindi kumwangalia Kristu na amini ipo siku anakutana na mwenye anatafuta. Amen. Yeah. Sasa uko na mama na uko na namba yake, ukitaka kwenda kuona mama nampigia anytime. Sister, brother na sister ndio hao. Wote. Mungu akajibu maombi yako. Akajibu maombi. Kabisa. Leo ni siku ya kushukuru Mungu. Ilikuwa hizi Saturday 2 ilikuwa ya reflect back zile janjo Mungu ametusaidia kupata watu wao. Successful stories. Yeah. So you are one of them. I'm one of them. So you are one of those successful stories. Yes. Zenye tumefanya. Yeah. And you're going to be one of them wenye wale Mungu atabariki mwaka. Amen. Kwa maana umekuja kushukuru. Amen. I thank God. Yani mpaka ulikuwa mweupe hivi. God has changed everything. All right. Sasa ubarikiwe. Unaona venye unyacheka na venye ulikuwa unalialia hapo. Uguo niguo Ngai ekaga na tugacokeria Ngai ngatho ni tondu wa kiama kiu aringite thiini wa tabarira ya janjo. Thank you. Gacheri. Yeah. Mungu akubariki. Amen. Na kutendea mema. Tupatane siku ingine humu tu. Sindio? Amen. Yeah. Thank you so much. Thank you. Sasa upite mahali Nungari huko na Mungu akubariki. Unafanya kazi hapa Nairobi ama? Nafanya tu huko ya salon. Yeah. Watengeneze salon yako iko wapi kwanza tufanye advert. Mimi nafanya mobile. Wherever they are naenda hapo. Unajiitaje kwa TikTok ama Facebook? Okay, kwa Facebook ni Mamake Abi. Mamake Abi. Yeah. Na TikTok? Mama Caroline Gaseri. Caroline Gaseri. But most nafanya sana Facebook. Yeah. Sasa TikTok ni kitu ingine hufai kupuuza. Si mtu inanisumbua. Alright, utapata. So kuingia inakuwa ni stress, but Facebook iko tu sawa. Alright. Mamake Abi. Mamake Abi. Yeah. Unawatengeneza mobile. Mtu akiwa wapi? Naenda. Akufuate. Alright, thank you so much. Welcome. And God bless you. Amen. Urenda ume ungera kuheana namba yaku no heane. Yeah. Nikakaire tugagateithike 07 ndoheane. 0708 72 86 41. Saukara rege. 0708 72 41. All right, thank you so much. Gacheri. Tabire. Aya, leo no okuhore no thimu muno.
Kono ndekerie no karigea na saruni yako. Ni kange kigea. Aya, riu ndirenda muriega andu akuria kiria girigiri. Ohoro wanyu. Wairimu. No, tumwitaga atia? Tumwitaga? Abinu Wanjiru. Ikara ha. Mwana. Wita ni Wanjiru. Ohoro waku oya microphone. Aya, ni hari andu makoretwo makinjuria mwana ni onekire. Wathiri atia? Rugano ruhana atiriri. Riu ndero horera uguo. Rugano ruhana ati mwana wa wiki igire ni acokire akiura na njira yake gira na yake riga kuria kundu gugwitwo girigiri na tuti uria gwacokire gugithie na mutumia uyu kuringana na ciugo ciake ngiripot tondu ti murugamo wa Kameme ti murugamo wa Njanjo ti murugamo wa Manyare aroiga ati andu aria mari nao nyumba ni mundu umwe mutumia umwe gwitwo wa Karo na ungi na Rosemary. All right. Na andu makoretwo makinjuria mwana ni onekire na twaima immediately mutumia ogwitwo wa Karo ni mahurire thimu na makinjira gikimera riu ndatungikare no tumuhe kindu gitagwo right of reply muke mwithitore ciugo icio cierwo haha and I was expecting her dikani agikinyite kada gikinyite but in the meantime nyambe kuririkani cege tucokeri kandi kigwathi all right aya in the meantime nira wambe kuririkanie kwa guku gwa Kameme soko mulwa hora *292# *292# TV Vimo no kahe mundu ungi wa soko mulwa we hauja haya Vimo TV Vimo TV shopping voucher ya Grit 25 kwa jana ya Grit 25 gitara na mukodo cia Grit 25 na nduthi cie guku all right hora *292# ke torore kana he mundu daga video reto tuthake iria ya aya na gona mitambo ta yanyitwo ni kibunga na but I believe all right riu ri muriega ohoro wanyu ni twakire haha riu ri ni ndageririe namba ya Bakaro ni ndamenyitire tukugeritie kuhura na ni ndakimurito nake geki atia agioke riu ri hari riu kumanagia na mwathi ri hari undu muonete mugeni kana he undu muiguite andu kuria maroiga atia maratura mwana na wakuone kai na Bakaro ni mwamenyire okay njumuria kiuria ne mundu gwitwo Wanjiru niki gigutuma ucirie kware na nyombe yari nao Bakaro na ungi Bakaro na Rosemary riu ri Bakaro ri ni ndronire video ni hari video ndirekirite video iho yoirwo ni andu na akoiga ni ndaiguire ta roiga mwana uri ari aga mwana era net na video kau gwicio na no akeroreire no ngari waka mutumia ucio niwe Bakaro ucio we ucio niwe Bakaro no amunyitete ni mobu joria ki no ngari we no ni ka video kau Bakaro aroiga gatia ati mwana ekire era net na no nyende muigire thiini wa mutambo wa no ngari wa Facebook video iho ndatumira sege haya ungiingira thiini wa mutambo wa Facebook ni ukuona kindu gitagwo video iyo you judge for yourself all right na riu ni ngwa expectaga Bakaro ni eguka no soko jambo wacha tu tumalizane na yeye hapo wewe unaitwa na wetapotea haha wetagwo John ndatinda nigugeretie kuhurira thimu Mary no Mary ni my sister namba yake 0792 ni yaku kana yake iyo ina 60 mwiso ni yakwa ni yaku ni gugutuma gutumire ni ni ndekire ni we wa participate kai thimu registered registered raini na gibande giake wena miaka igana ndina 18 ndathi 19 mweri wa 5 woigaraga ku giciego no riu ni atakire ndugire ti gukunengera thimu yaku ni watinirio mbeca cigana ria muico ciarĩ 50 ita microphone wega ni uguo ta mundu rume
Wena miaka 18? Haya, niĩ ndĩrenda gũkũnengera thimũ tondũ rĩu we wambĩrĩria ta imagine ahangia miaka 18 na ambĩrĩria gwĩka maũndũ ma andũ agima kũgĩa indo. Niĩ no thimũ yaku Nehutiega. Rathimwo muno. Hey, wega wewa. A very young man. So, riu nĩ ũrathoma kana kũrathiĩ atĩa? Aca niĩ nĩ ndambĩte gwĩka atĩ. Gwĩka atĩ? Rĩu ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Njĩtagia tũmatunda ũguo. Matunda? Wendagĩria kũ? Haha Gĩciengo. Gĩciengo? Bara-inĩ? Ĩno main? Ĩno ya Naikuru? Au hendagio mbembe. Au ha mbembe? Ndũkĩgeithie njeci ya mbembe? Nĩngũmageithia mũno. Managĩkũigua? Nĩ manjigua. Magaithĩke mũno. Mwendagia na matunda? Yendagia ũguo kũrũria ndĩ. Ũgekĩra ndoo? Niĩ ndagĩkũrathĩra mwaka ũcio ũngĩ ũgakorwo na nduka yaku. Amen. Githĩ tiguo? Amen. Wĩyũmĩrĩrie biũ. Certificate rĩ ũngĩmĩigĩrĩra metha-inĩ rĩ ndĩngĩkũhe irio no nginya umagare. No nginya umagare. Ũhũrana biũ. Rathimwo mũno. Thank you. Haya. Nĩ wega ũmĩtumũrĩre na hau nĩguo rĩu ũcoke na ũgererie kana nĩ ĩrachanjĩra na hau. All right. Rĩu rĩ cege tũhe video ĩyo na nĩ ithuĩ nĩ tũkwendaga mũtumia ũcio gwetetwo oke na ndĩkoretwo ũkĩgeria thimũ yake na no ngari no mũthĩ nĩguo aingĩra na akiuga ndekũhota gũgĩũka. Ithuĩ we have no interest thĩinĩ wa kĩci ĩno na ĩyo nĩyo video ĩrĩa ndiũĩ kana nĩ gũkorwo rĩu thĩinĩ wa video mũnyonia wa Karo nĩ ũrĩkũ? Ũyũ nyitĩtwo. Ũcio nyitĩtwo? Ũcio nĩ wa Karo. Rĩu no mũnyitĩte? Nĩ mũtumia atumia arĩa mamũhũngaga. Ũrĩa mamũhũngaga hau. Okay. Rĩu na kũu nĩ ĩraria, rĩu ndũngĩiguĩrĩra hau. Rĩu ĩna kũu nja nĩ ĩraria. Rĩu kwĩna hũĩ nyingĩ biũ. Tondũ rĩu gũkũ ndĩngĩgĩkĩrwo kĩrĩa. Rĩu rĩ kana nĩ ĩrakĩaria. No tũgũkĩagaria ũguo. Rĩu rĩ ithuĩ nĩ tũkwendaga mũtumia ũcio agĩũke we mũthikĩrĩria na we mwĩroreri wa Kameme TV nĩ tũkwendaga mũtumia ũcio oke nĩguo tũmenye atĩrĩrĩ what's the way forward. Tondũ mwana ti ngwacĩ atĩ tũgĩkire oro ũguo. Rĩu ndikĩũĩ nĩ atĩa tondũ nĩ tũkũ-expectaga mũtumia ũcio akorwo agĩũka. I don't know what step ĩngĩ no tũkĩenda no nĩ mwathitangire na mwĩna OB. That's very good. Aya rũgano rũrũ mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ ta twĩre atĩrĩrĩ atĩ gwacokire gũgĩthiĩ atĩ mũndũ kamũira Wanjirũ bangĩte mũndũ ũkũhũrĩire thimũ ũretwo Gĩthĩnji na Joseph na ndũnoya thimũ no mũthenya wa Saturday ũkaiyĩra TV gũkũ mũthenya wa Saturday nayo ũtabangĩte hũra *292#. Wanjirũ witũ ta njĩra atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩtũmaga we wĩcirie mũtumia ũyũ nĩwe woire mwana-rĩ nĩkĩ? Tondũ wa rĩrĩ tondũ to mũthenya ũcio mwana atorĩte nĩ mokĩte gwakwa na makĩnyita mwana ũcio. Rĩu manjĩrĩria kũnjĩra ndĩnjie mwana ũcio rĩtwa ndĩmwĩte Ebeneza na itanaheo mwana-rĩ nĩanjĩrĩte twacemania nake ngiuma mũciĩ-rĩ ũgĩra mbia cia mbica anjĩririe atĩrĩrĩ nyina wa Njeri ũroneka wĩ mũnogu ona ndũkũnina wiki ĩno ũtahetwo mwana nĩkĩo kĩratũma ndĩcirie nĩwe woete mwana ũcio. Okay. Rĩu rĩ he hĩndĩ gatagatĩ-inĩ kau nĩ werirwo ũgĩre iria no wakwĩrire ũgĩre iria? Nĩwe. Ta twerethera ũrĩa gwathire nĩguo ũcoke ũkore gũtirĩ mwana. Niĩ rĩ mokĩte kĩndũ thaa 7 na maumire kĩndũ thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kĩndũ thaa 1 rĩ
agĩũka ngĩtwo agĩũka akĩnjĩte Nina Njeri anjĩtire na rĩtwa Nina Njeri ngĩtĩka uma ũgĩre iria hawa Mwangi na ndũgaikare nyũmba mũno hawa Benja ngĩthiĩ ndathiĩ nduka-inĩ rĩ ngĩkora hatirĩ iria rĩrĩhe ngĩrwo nĩ wa Benja hatirĩ iria mũndũ ta ũcio ũkĩte hau rĩu ona ndianine second hau hawa Benja ũguo werwo atĩ he iria rĩrĩhe no wakwĩrire nĩwe yanjĩrire rĩu ndianinire ona ndagĩka ona ĩmwe hawa Benja kũrĩa kwĩrwo ũguo rĩ ngĩtenya tondũ nĩ ndarĩ na mwana arĩ toro ngĩthiĩ ngĩkora gakando nĩ ndatigĩte ndagwatia gakando rĩu ndakorire gakando ge kahorie rĩ ngĩoya gĩbiriti ngĩhũra ngĩthiĩ na thĩiniĩ rĩ ngĩkora mwana ndarĩ ho. Aya kando nĩ gũthira yathirĩte ĩka nĩ kũhora nĩ kũhorio neka koja yarĩ thĩ ũgĩkora mwana ndarĩ ho ngĩkora mwana ndarĩ ho ndika nĩ mũrathikĩrĩria atĩ mũtumia ũyũ erwo atĩrĩrĩ wa Njeri atĩ athiĩ hau hawa Benja ũgĩre kĩ ũgĩre iria nĩguo nĩguo haya ũgĩguthũka rĩu wa Benja wamũria ndamũria kĩnjĩra hatirĩ mũndũ ta ũcio onete hau na hatirĩ iria rĩrĩhe thiĩ ũcio wauga nĩ andehera iria rĩ thiĩ ndĩmũgĩre tũthi nake hau na ndwakorire kĩndũ ta kĩu ndiakorire kĩndũ ta kĩu. We ngwĩciria mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Njanjo nĩ ũraigua ũrĩa kũrathiĩ ũyũ nĩ kwĩrwo erwo athiagĩre iria agĩcoka gũcoka athiĩ nduka-inĩ harĩa herirwo hatirĩ iria we ũreciria atĩa tũtigũtua cira ithuĩ wĩra ũyũ no tũgũtindĩkana no wĩra ũyũ kana cira ũyũ no tũgũtindĩkana naguo na mbere na kwĩna ũhotekeku atĩ nĩ gũgũthitanganwo na tuge ona ithuĩ no tũkũmenya tũgũgĩka no mwana ndangĩkĩũra oro ũguo mwana ti irigũ na hagĩkorwo hena mũndũ o wothe wĩna any information kana wonete kana kanini kau karethwo no nyende mũtũteithie mũndũ ũronekire ndaonekire na ihu ndaonekire agĩthiĩ thibitarĩ gũciara no rĩu ena mwana no twende twĩrwo ũhoro ũcio ndona mathaa maitũ na nĩ kairĩtu rĩu ithuĩ ndona mathaa maitũ nĩ mathira nĩ thaa 4:01 ithuĩ ũrĩa tũgwĩka ithuĩ team Njanjo na Nũngari nĩ tũgũbangana ũrĩa tũgũbangana tũgatigĩrĩra kĩhoto kĩa andũ aya nĩ gĩeka atĩa nĩ kĩoneka cira no arĩ inyuĩ nĩ mwĩrĩtwo tũtiĩ tũrerwo matiatwĩrire mũraigu nĩ mũratithangĩrwo twerwo atĩ nĩ tũgwĩtwo kumania hingo ĩyo rĩ tũtiĩrega gwĩtwo na matiĩrega gũtwĩra ũndũ na matiĩrega gũtũhũrĩra thimũ tũke tũthiĩ igoti-inĩ. Rĩu rĩ indo ici mwaheo nĩ soko mũrwa rũgama hau hena mũtu mĩtu ya ngano ya mbembe cukari na ndengũ rĩu ũthiĩ Ngai aramũrathima. Haya mũcere ũyũ nderwo nĩ Alex wa Jamii tũkũnengere onaguo nokorwo ninĩte ũrĩa ũngĩ wĩhiũhĩrie Ngai aramũrathima. Rĩu rĩ no nĩ tũkũmenya rĩrĩa tũkũmwĩta na mwana nĩ ekuoneka hatibu Nũngari mwana ũcio nĩ ekuoneka mwana nĩ ekuoneka Nũngari no tũkue ngoro tũtirakua ngoro koguo rĩ mũthiĩ wega ithuĩ no tũgũtindĩkana na ũhoro ũcio no menye ta kameme kayũ ka mũingĩ tũmũnyitĩte igana kwa igana mwerirwo mũgathiĩ rĩ riboti maheanaga ũrĩa arekererio mathi borithi makora wa Karo nĩ arekio rĩ ĩtugo merirwo mathiĩ igoti-inĩ na from there matirĩ marĩrio rĩu rĩ ũhoro ũcio na ithuĩ no tũgũtindĩkana naguo mũtikamake Ngai amũrathime.
aya tucemanie wakahu turamwenda kiwakiri riu waka